Milele, wa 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 uzima wa milele. Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Anatupenda wa uzima wa milele. Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Wa milele, wa milele, wa milele, wa milele. Appreciate them well, appreciate them better. Thank you muno. Praise team nĩ tondũ wa gũtũtwara hakuhĩ na hakuhĩ na Ngai. Mwathani arogocwo. Ndĩrenda ihinda-inĩ rĩrĩ kũ choir nĩ mwĩharĩirie? Okay, great. So ngwenda ngĩaria ũguo mũkorwo mũgĩũka nĩgetha choir ĩkĩina rwĩmbo indo citũ. Kiugo kĩa Ngai kiugĩte tũtikanoke nyũmba ya Ngai moko matheri. So karibuni sana choir, church choir na okay, karibuni, karibuni. Mungu wangu, Mungu wangu, milele wanipenda, ulimtoa mwana wako Yesu kunifilia, wanitoa mautini nipate ile haki ya uzima wa milele nirudipo. Yesu Mwokozi wangu, uwe nami, uwe nami, unisaidie, niwe wako milele. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tunataka kusifu leo tukisema njira uhoro mwega nĩ nyĩmbo citũ cia mabuku maitũ tũinĩte tũkarekod. Tũrenda kũigua ũhoro ũyũ mwega wa wendo wa Jesu. Ngai amũrathime. Amen. Wawen wakugocwo kwa Jesu. Rekei tũma appreciate na njĩra njega. Kahinda-inĩ gaka ndĩrenda Welcome our pastor, Pastor Moses, nigetha atwitire guest speaker ũrĩa twĩ nake. So karibu sana, pastor, nigetha ũtũkinyũkithie ikinya rĩu rĩngĩ. Karibu sana. Na ndĩramenyera gũgwĩtaga kaingĩ. Ngai Mwathani arogocwo. Amen. Karibu, Brother Peter. Bwana asifiwe. Haleluya. Ah, tũrakenera Mwathani mũno hwainĩ wa ũmũthĩ, ah, nĩ tondũ wa gũtwĩtĩkĩria tũke gĩikaro gĩkĩ, ah, nyũmba-inĩ ĩno yake, na ona kũrĩ mũthenya wa wĩra tũkagĩa na ihinda rĩa gũka nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩa kũrurumũkio na nĩ maandĩko ma Ngai. Hĩndĩ ĩrĩa, ah, mũnabii aragia thĩinĩ wa ibuku rĩa Macakaya 3, oigire atĩ, "Atĩrĩrĩ Jehova, nĩ njiguĩte ũhoro wa ngumo yaku, ngakĩihũrwo nĩ guoya." Agĩkiuga, "Rurumũkia ũhoro waku mahinda maya tũrĩ, mahinda matanathirĩrĩkĩra." Ũguo nĩ tũretĩrĩra atĩ Ngai nĩ egũtũkĩria kũrĩa tũgĩkorwo, ah, tũhwererekeire mĩtũrĩre-inĩ itũ, nĩgetha arurumũkie wĩra wake nyũmba-inĩ yake, aũkĩrie. Na nĩ tũkeneire Ngai mũno nĩ gũtũhe ndungata yake oke atũtungatĩre. Tũraigua tũtĩkĩte mũno ta kanitha ũyũ, ah, nĩ tondũ wa Mwathani, ah, gũtũhe ndungata yake oke atũtungatĩre mũthenya wa ũmũthĩ. Na nĩ tũmũkaribicĩte inyuothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, nĩgetha tũgomane na Jesu mũthenya wa ũmũthĩ. Na nĩ tũkoretwo tũkĩhoya mũno mũno na kĩroko maandĩko marĩa thomire thĩinĩ wa ibuku rĩa Mariko. Ibuku rĩnjĩrire atĩ hĩndĩ ĩrĩa Jesu eyonithirie harĩ Mariamu Magdalene, ah, harĩa mbĩrĩra-inĩ ariũka, nĩ erire Mariamu, "Thiĩ wĩre ariũ a ithe witũ o na hamwe na Betũrũ tũcemanie Galili, na nĩ mũrĩnyona. Nĩ ngũthiĩ mbere yanyu Galili, na nĩ mũrĩnyona." Nĩ tũretĩkia Mwathani witũ nĩ akinyire gũkũ mbere itũ. Haleluya. Na ithuĩ nĩ tũkĩte nĩgetha tuone Mwathani, na hatirĩ kĩndũ kĩega ta kuona Mwathani, tondũ wona Jesu mũtũrĩre waku nĩ ũkũgarũrũka. Ona arutwo matetĩkĩtie atĩ nĩ ariũkĩte, tondũ merwo nĩ Mariamu, matietĩkĩtie ũhoro ũcio, no mamuona makĩgĩa na wĩtĩkio mũno na makĩgĩa na ũmĩrĩru. No na ithuĩ nĩ ndĩretĩkia kũrĩa mĩtũrĩre itũ ĩhwererekeire, tondũ ta Betũrũ nĩ aiguĩte ahũrĩka mũno na nĩkĩo agwetirwo, tuoka haha nĩ tũkũgĩa na hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai amũrathime mũno. Tũkenete mũno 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 mũno, Archbishop, hamwe na mam na timu yanyu, nĩ tondũ wa gũka na njĩra nene, na nĩ menyete atĩ nĩ mwĩharĩirie na njĩra nene, tondũ andũ anyu manjirie gũkinya gũkũ o thaa 5 kĩroko, timu yanyu, nĩ tondũ wa kwĩharĩrĩria ũhoro ũcio. Na ndamenya ũhoro ũrĩa Mwathani ekũhete, tondũ matingĩanjia gũkinya gũkũ Mwathani atekĩte atĩa. Mwathani agũkinyĩte mbere. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩguo erire arutwo ake, "Nĩ ngũthiĩ mbere yanyu Galili, na inyuĩ muoka kuo nĩ mũrĩngo na nĩ mũrĩnyona." Bwana asifiwe sana. Rĩu ũguo tweterei ithuothe kuona Mwathani na tũrathime. Na thikũ ici 4 nĩ tũreterera atĩ gũkũ mũrurumo ũrĩa ũgũkorwo wĩ kuo nĩ mũnene wa kũrurumũkio nĩ ũndũ wa kiugo kĩa Ngai. Mwathani amũrathime. Nĩ ingĩenda kũ appreciate atungatĩri arĩa me hamwe na ithuĩ. Mũngĩrũgama no tũmũ appreciate. Nĩ tũkenete mũno atungatĩri arĩa mokĩte, no mũrũgame nĩgetha tũmũ appreciate. Ah, thengio mũno. Ngai amũrathime nĩ tondũ, ah, wa gũka gũkorwo hamwe na ithuĩ. Nĩ tũkenete mũno. Ngai amũrathime. Ah, Reverend, nĩ kũrehe mũno makĩria Bishop, tũkenete mũno nĩ inyuĩ. Pastor, Shadrack, Pastor Joel na my friend, nĩ tũkenete mũno. Ngai amũrathime. Karibuni sana. Rĩu ndigwĩka ũndũ ũngĩ, tondũ tũrenda tũhe Archbishop ihinda rĩega tũheo kiugo kĩa Ngai. Rĩu ngwĩtĩkĩria mũtungatĩri witũ mũnene, our bishop, Stefano, nĩgetha oke. Nĩgetha agĩtwĩtĩre mũhunjia na nĩ tũgũkena. Karibu sana Bishop. Mũrĩega inyuothe thĩinĩ wa mwathani, mũrĩega rĩngĩ, mũrĩega matatũ, mwathani aheo ũgoci. Niĩ ona nĩndĩraga wa kuga tondũ mũhunjia witũ wa ũmũthĩ ndĩmũĩ ndĩ kĩmwana kĩnyinyi onaniĩ, na akorwo hihi ndĩkĩrĩ mũkũrakũrũ kũmũkĩra, no nĩ atĩ nĩ ambĩrĩirie wĩra mwega na tũgakinyĩrwo nĩ ngumo ĩyo. Niĩ nĩ ndĩmuonaga akĩheana kĩrĩra, onakorwo tũtirĩ twacemania ũguo rĩu ũmũthĩ tucemanĩtie nĩ mwathani tondũ nĩ atũhete ihinda na nĩ ndĩrarĩkenera mũno. Ona arĩa matũrokeire rũcinĩ njiguire ngari yarũgama harĩa nja ndoima ndamakora, twakĩaria nao makĩnjĩra nĩ gũka moka nĩgetha maharĩrie maũndũ marĩa Archbishop arĩkorerera. Rĩu tondũ mahinda matiratwĩtĩkĩria, reke njĩtĩkĩrie Bishop Johana arũgame o hau arĩ atũgeithie, mũnengere microphone nĩgetha tũtikae kũrĩa mahinda maingĩ. Ũmũthĩ ndĩrenda twarĩrio nĩ Archbishop nĩgetha mwaka ũrĩa mũcukanie akĩte ngoro-inĩ citũ arĩa othe tũgomanĩte mũthenya wa ũmũthĩ, ciugo iria kwaria igũtharie nĩgetha tũcoke kũhũthĩrwo nĩ rũgũthiĩ rũgendo, tondũ rũgendo nĩ rũgũthio na nĩ mũĩ nĩ rwandĩke atĩ nĩ rũgendo rwĩna hinya, na tũngĩthiĩ na indo itarĩ theru tũtingĩkinya kũrĩ Jesũ. Ũmũthĩ ona niĩ ndĩ mũrutwo wake. Mwathani arogocwo. Haleluya. Ngeithiai ũguo na wendo wa Ngai. Amen. Amen. Mũrĩega inyuothe? Mũrĩega hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ? Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa Ngai, nĩ ũndũ wa gũtũhe rũtha tũkorwo tũrĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ mahinda-inĩ maya nĩgetha tũthikĩrĩrie ndungata ya Ngai ĩtũrehere kĩrĩa ĩtũreheire. Mwathani arogocwo. Njĩtagwo Bishop Johana Wili Kibe na gwitũ nĩ Mũgoiri, no ningĩ ndungataga haha Bahati kanitha-inĩ wa JPC, nĩho ngoragwo njikarĩte. Na rĩrĩa ndĩrerirwo atĩ mũtungatĩri nĩ egũka gĩikaro gĩkĩ, rĩu mũthuri ũyũ tondũ nĩwe wahingũrĩire nyũmba, nĩ ndĩmwendete mũno, na ti niĩ nyiki, nĩ arĩa othe arutĩire wĩra. Tũrĩ oro kũu tũikaraga tũkenete, nĩ ũndũ ũcio ona rĩu gĩkeno gĩu gĩtingĩthira. Nĩkĩo gĩtũmĩte tũke tũmume thutha nĩgetha tũmũikarie nĩgetha atũtungatĩre na ũrĩa Ngai ekũmũtungata. Mwathani amũrathime inyuothe tũgĩthikĩrĩria ũhoro ũcio mwega. No ũrĩa ngũmwĩra nĩ atĩrĩrĩ, gĩai na hinya na mũtikanareke moko manyu gĩai na hinya na mũtikanareke moko manyu magũtare, nĩ gũkorwo wĩra ũrĩa mũtungataga nĩ mũkaherwo mũcara waguo. Ngai amũrathime. Rĩu nĩ njũĩ tũtigũkĩhoete na tũkĩnyite ũgeni mũtungatĩri thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, onakorwo nĩ tũkũhoete vestry. Rĩu tũkũheana ciugo itarĩ nyingĩ nĩgetha tũmwĩtĩkĩrie atwarĩrie. Ngwĩciria ona andũ a gũkũ gwitũ nĩ moĩ ndikoretwo nyũmba ĩno for a very long time, na Ngai nĩ aheire rũtha rwa gũka ũmũthĩ. Ngai tũhoe. Twathathaia rĩtwa-inĩ itheru rĩa Ngai witũ na Roho na Jesu Kristo mũkũũri witũ. Twetana igũrũ kwĩ Ngai witũ na Roho na Jesu Kristo mũkũũri witũ. Ũtatũ-inĩ wa Ngai witũ na Roho na Jesu Kristo mũkũũri witũ. Jehova Ngai wa maithe maitũ, Ibrahim na Isaka na Jakobo, tũrĩa ũtũũraga muoyo, twĩ mbere yaku na mũrũguo na Roho Mũtheru ithuĩ wĩra wa moko maku hwaĩ-inĩ ũyũ, tũgĩgũcũnga ngatho na mwera tũkĩheraga mehia maitũ, amu tũngiuga tũtiwĩtie nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na ũhoro wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ na nĩtũgũtuĩte wa maheni. Twahoya horo thakame ya mũrũ wa Ngai nĩgetha twĩtĩkĩrĩke mbere ya ũthiũ waku. Twĩ na mũrũ wa Ithe witũ mũgeni mũno gĩikaro-inĩ gĩkĩ, na nĩtũmũnyitĩte ũgeni, tũkũhaha tũturanĩrwo maroho nĩgetha tũtuĩke a mũrĩithi ũmwe, nĩgetha ciugo iria ciothe angĩtwarĩria ituĩke nyondo ya kũhehenja mwako ũrĩa mũũru thĩinĩ wa ngoro citũ. Ĩtĩkĩra gũtwaka mwako mũrũmu thĩinĩ wa Roho Mũtheru nĩgetha tũhotage ũrĩa mũũru. Mahinda marĩa tũgũkorwo gĩikaro-inĩ gĩkĩ thĩinĩ, Ngai nĩ hamwe na ithuĩ kuma kĩrĩu kĩambĩrĩria o nginya kĩrĩkĩro, na harĩa tũrĩrĩkĩrĩria no tũrĩgũcokeria ngatho tondũ hinya na ũhoti na ũhoro wa kũhonokania ciothe i moko-inĩ maku. Tũiguĩre tha, tũhonokie, tũmenyerere. Rĩĩtwa-inĩ na ũtugi waku Ngai witũ na Roho na Jesu Kristo mũkũũri witũ. Ngai witũ agocwo na Roho na Jesu Kristo mũkũũri witũ. Naguo ũthamaki wa igũrũ na wa thĩ tũthamakĩrwo nĩ Ngai witũ na Roho na Jesu Kristo mũkũũri witũ. Amen. Nĩ ndamũgeithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũrĩega? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nĩ kanitha ũyũ nĩ wa Holy Ghost, mwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo mwĩna Holy Ghost nyingĩ mũno, tondũ kanitha wagĩrĩirwo ũhanane na rĩtwa rĩaguo. Tũtikae kũhora nĩgetha tũme rĩtwa rĩu rĩtuĩke nĩ rĩa ma. Amen. Rĩu Bishop Stefano na Bishop Johana hamwe na Pastor Moses na mapasta macio mangĩ mothe mokĩte, nĩ njũkire na mũtumia wakwa Lucy e haha, ndamwĩra oe guoko tu ere andũ Bwana asifiwe, na arehwo nĩ Pastor Grace menake hau na andũ angĩ aingĩ acio mambĩrĩirie gũka gũkũ tene, tondũ ndĩraugĩte nĩ ngũka nĩgetha ndigakĩrigwo. Nĩo mokire tene makĩona kũrĩa mũkoragwo, na nĩtwakena nĩ ũndũ wa kanitha ĩno, nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kũnyita ũgeni mũndũ ũtarĩ na kĩremba, na nĩ ndĩracokia ngatho nĩ ũndũ wa mamu witũ, tondũ nĩwe ũkĩrutĩte wĩra ũcio mũnene mũno wa kũnyitithania na kanitha ĩno nĩgetha njũke na mena Bishop Gani na arĩa angĩ othe twĩyaine na inyuĩ. Nĩ ndakena nĩ ũndũ wa gũkorwo haha. Na rĩu tũreranĩte na Pastor Moses tũkũhunjia ũhoro wa ũtheru, ithe tiguo? Akorino gũthera, Akristo gũthera. Haleluya. Na tondũ nĩ ndahoerwo ndigũkĩhoya rĩngĩ, ithe to gũkĩingĩra ũhoro-inĩ. Rĩu ciugo icio cia gũthera nĩcio ngwaria, tondũ ũcio nĩguo ũhoro ũrĩa Ngai aheire tene, akĩnjĩra ndutage andũ ũhoro wa holiness na faith. Ndutanaga maũndũ merĩ, faith and holiness. Na ona wakorwo kanitha-inĩ tũtimenyaga ngoro yaku, kũrĩ andũ ũngĩmoria kana nĩ atheru makauga mũndũ no ngoro yake. Nĩ tũmenyanaga ũkamenya mũkũrinũ mũna ti mũtheru, no ndũngĩkĩmwĩra. Nĩ wega kũmwĩra ĩ tondũ ũkĩenda haha, no nĩ ũkũmenya ũcio mũndũ ti mwega, na mũndũ agĩtindaga akiuga ndũgakĩmenwo. Ona ithuĩ ahunjia nĩ tũmenyaga ũrĩa ona mũciriki akua nĩ tũmenyaga ũcio nĩ athiĩ, na nĩ kũrĩ tũtithagia no tũtikĩaragia, ũkamenya ũcio ĩyo ng'ondu ndĩnakinya na ndũngĩkĩaria. Koguo ũngĩkorwo wĩ mũtheru nĩ tũkũmenya, na ũngĩkorwo wĩ mũtheru mũndũ nĩ amenyagwo nĩ mũtumia wake nĩ mũtheru, nĩ mũthuri wake nĩ mũtheru, andũ nĩ mamenyaga na nĩ tũmenyanaga. Ona ndĩreraga andũ handũ hangĩ, harĩ hĩndĩ harĩ kĩhinya gĩokire kĩroko itoĩ nĩ kĩrĩkũ kĩu, nĩ ndoirwo na igũrũ nginya ta haha na ngĩcoka thĩ, ngĩmenya andũ nĩ moyo na nĩndatigwo. Ngĩhanyũka kwa mũndũ wĩtagwo Mwangi, tondũ nake nĩ ndoĩ ũcio nĩ mũndũ mwega mũno wa Ngai, ndangĩtigwo. Rĩrĩa ndamũkorire ngĩamba kũhũmũka, ngĩmenya mwathani ona angĩkorwo nĩ okire ndangĩtiga Mwangi na ndige. Ngĩũria Mwangi atĩrĩrĩ, nĩ waiguire kĩũndũ, nĩ waigua kĩũndũ? Akĩnjĩra mũtumia wakwa rĩ, ona nĩ ndatigĩte kũinaina, ndakorwo nĩ kĩũndũ ĩ, ndaigua ta ndoywo na igũrũ na ndacoka thĩ. Ngĩkĩmwĩra nĩ twatigwo, tondũ ona nĩ ndoywo na igũrũ ndaritũha ndacoka thĩ. Twamakire nginya njuĩrĩ cikĩrũgama, tũkĩmenya nĩ twatigwo. Na ũmenye ũngĩtigwo nĩ mwathani ndũngĩmenya kũrĩa kũngĩ mũkonanĩra, tondũ augire oka nĩ agakua nginya roho andũ matigwo marĩki gũkũ. Ithuĩ tweranire twĩharĩrie na ihenya, ngĩkĩra Mwangi wĩharĩrie na ihenya, niĩ ndĩharĩirie ndĩ mwanake, ndarĩ mwanake hĩndĩ ĩyo. Ngĩmwĩra kanitha-inĩ nĩ ũramenya Rose ndangĩtigwo na pastor witũ acio erĩ. na mũtumia wakwa arĩ mũirĩtu, tũkiuga andũ acio atatũ wakorwo matirĩ kanitha nĩ twatigwo. Rĩu rĩrĩa twagĩthire kanitha rĩ, nao ndiũĩ nĩkĩ gĩatũmĩte matĩre, twaingĩrire kanitha tũgĩkora matirĩ kuo. Ndetire Mwangi ngĩmwĩra nĩwona tũtigirwo. Mwangi anyitire kĩũgũ akĩnjĩra nĩguo ndĩtheretie. Ngĩmwĩra tiga we, niĩ ndaire mahoya na nĩtwatigwo. Pastor nĩ okire kĩndũ thaa 5. Pastor rĩrĩa akinyire thaa 5 nĩ ndamũhĩmbĩirie akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ĩ ng'ang'ana ndũrĩ wahĩmbĩria nĩkĩ? Ngĩmwĩra we ndũngĩmenya nĩkĩ. Rũci akĩingĩra nake ũyũ makĩingĩra na mũtumia ũngĩ wamwandĩkĩte wĩra. Ithuĩ tũgĩikara thĩ tũkĩmenya kanitha ti muoe. Rĩu koguo na ithuĩ tũrĩ akũrinũ rĩ, mũndũ nĩ amenya ona ũngiuga haha maũndũ andũ nĩ mamenya no ũrĩa mũkũrinũ arorwo, no ũrĩa ti mwega. Rĩu rĩ, ngũkĩenda tũrore ndeto icio ũrĩa Ngai egũtũteithia, na nĩ ndĩrerutĩire gũka thikũ icio cia mbere itũ nĩgetha twaranĩrie. Na niĩ nĩ nyendete kũhoera andũ ndarĩkia kũhunjia, koguo ndarĩkia kũhunjia ingĩonia ũhoro waku nĩ wega ũke ngũhoere. Na ũhoro wa Ngai ndwendaga mwĩtĩo, wendaga kwĩnyihia, ithe tiguo? Ona nĩ ndenyihia mũno nĩ ũndũ wa ndungata ici gũka gũthikĩrĩria. Na kuoguo ũhoro wa Ngai wendaga waigua nĩ wakinyĩrĩrwo, ũgetĩkĩra nĩ ndakinyĩrĩrwo. Saũlũ rĩrĩa akinyĩrĩirwo na arĩ mũthamaki, arutire nguo ciothe ndakonwo nĩ mũthamaki agĩkoma thĩ, atirire akĩratha kuma kĩroko nginya hwaĩ-inĩ. Jesu witũ mũrũ wa Ngai rĩrĩa arĩ gũkũ thĩ, gwakinya kũrĩra nĩgetha aringe kĩama, tondũ harĩ ciama ũtangĩringa ũngĩkorwo nĩwatigire kũrĩra. Arĩrire nĩgetha ariũkie Lazaro. Na kũrĩ andũ me kanitha na nĩmatigire kũrĩra, ndimenyaga nĩkĩ gĩatũmire matige, no nĩmatigire. Na ũmenye roho angĩkũhutia wagĩrĩirwo wĩthithimũkwo kana ũrĩre rĩithori. Ithe mũtiũĩ kĩhonokio gitũ gĩa tene, mũndũ ekaga ũguo, wakirakira. No rĩu ũngĩka ũguo andũ mekwambĩrĩria kuga ũrorwo, nĩ ũkwenda ũrorwo anga Kenyatta, ĩ ũguo arethithimũkwo nĩ ngoro. Rĩu nginya tũkiraga ũguo, nginya waigua to kũgamba ũguo ũkauga amen, amen, amen. Tondũ rĩu nĩ kwagarũrũkire ti ta tene. No rĩu nĩ ngũgĩtĩkia Ngai nĩ ekũndũmĩra kwaria. Ta rĩu kanitha wa Kũrinũ tene tũkĩhunjia, tondũ nĩ ndambĩrĩirie kũhunjia makanitha ma Kũrinũ tene kũrĩa Rĩcau, kũrĩa gwitũ Njororoko na kũu ũguo nĩ ndathiaga kwaria na Kũrinũ. Kanitha wa Kũrinũ nĩ inegene itheri. Wakiragwo ũkaigua ũnabii nĩ woka. Mũnabii akarũga igũrũ. No rĩu mũrenda kũhana ta ithuĩ, mũkahora atĩ ona no wĩcirie gũtirĩ andũ kanitha. Rĩu nĩ tũkwenda tũcokie gĩkũrinũ kĩrĩa gĩa tene. Mwathani agocwo. Atĩ bũrũri ũgĩka ũndũ tũrĩere. Atĩ gĩthomo ta gĩkĩ gĩgĩũka ndũgwĩtĩrĩra maratathi. Roho nĩ egũkwĩna he gĩthomo. Na mũndũ ũrĩa ũgoka ndarĩ kĩremba. No rĩu nĩwona rĩu no wonire maratathi, haiya, kaĩ kũroka mũndũ ũtarĩ kĩremba. Rĩu tũrĩ acerere mũno ta andũ arĩa angĩ athĩ gũkũ, no nginya mũcokie ũnabii kanitha. Amen. Ũkonaga nĩ ũrona mwaka mũgima mbere. Rĩu ta menya ũtekuona kĩndũ ũrona o haha. Gĩoka nĩ ũrauga haiya, kaĩ gũgũthiaga ũguo. No rĩu nĩ kũrĩ kuona mbere, ũkona mbere nginya ũkauga mwĩharĩriei harĩ ũmwe witũ ũgũthiĩ o mbere. No rĩu tũthitũkaga o rĩmwe. Niĩ ona nĩ thimũ ndĩrahũrĩirwo, na mũkũrinũ ndagĩrĩirwo nĩ kuga ũguo. Mũkũrinũ agĩrĩirwo nĩ kuga nĩ twaharĩririo, nĩ mũrakĩririkana mwaka ũcio ũngĩ nĩ twerirwo. No rĩu mwaragia ta ithuĩ, mũgarũrũke mwarie ta Kũrinũ. Nĩ tuonete, twamenyete, ng'ania nĩwe ũgathana. Rĩu tũkĩre kuma toro na ngwĩciria nĩkĩo gĩthomo gĩũkĩte. Rĩu rĩ, ta reke tũthome Isaia 48 ũhoro wa gwĩtheria. Kwoguo ngwaria ũhoro wa gwĩtheria, nĩ tondũ Mwathani nĩ agwĩtĩte kujitakasa kwa sababu Bwana amekuita. Na nĩ ngũmwĩra mũndũ etheragia atĩa, tondũ no tuge gwĩtheria twainũka mũndũ akarigwo gwĩtheria nĩ atĩa. Na Isaia 48, Isaia 48 mũhari wa 18, ndagĩka icio ndĩ nacio nĩ njũĩ nĩ ngwaria kiugo gĩkũmũrathima. Isaia, ndiĩrĩgĩte gũthoma kĩrĩkanĩro gĩa Gĩkũyũ, koguo na mwaigua ngĩcita cita mũkamenya nĩ kĩrĩkanĩro kĩu iterĩgĩte gũthoma, na nĩ ndagĩgĩthoma ũmũthĩ tondũ nĩ njũkire. Ngũthoma gĩa kĩrĩu tondũ hena irĩkanĩro nyingĩ cia Gĩkũyũ ciumĩte na no njega. Isaia 48 verse 18, na arĩ korwo nĩ mwaiguĩte maathani makwa, thayũ wanyu rĩ ũngĩahanire ta rũĩ rũgĩtherera, naguo thingu wanyu rĩ ũhane ta makũmbĩ ma iria-inĩ. Nĩ mwaigua ũhoro atĩ mũndũ arerwo atĩ harĩ handũ ũngĩkinya-ĩ, thayũ waku rĩ ũhane ta rũĩ rũgĩtherera, ũkirĩrwo nginya nĩ thũ, nginya kũingĩrĩrwo ũtukũ wakoma, ũtige kũingĩrĩrwo ũtukũ gĩtanda-inĩ gĩaku, nginya ciana cihorere maũndũ. Ngai nĩ arauga atĩ harĩ handũ ũngĩkinya ũhane ta wĩ rũĩ nĩ gũthiũrũrũkĩrwo nĩ thayũ, na akauga harĩ handũ ũngĩkinya-ĩ, ũthingu waku ũhanane ta makũmbĩ ma iria-inĩ. Arĩa othe mwanathiĩ iria-inĩ nĩ muonaga makũmbĩ mokaga mategũtiga. Harĩ handũ ũngĩkinya ũthingu waku ũkae ta makũmbĩ, kĩu gĩgĩthira ũngĩ ũgoka ũgĩ kuga atĩ we gũtirĩ kĩndũ wagĩte gũkũ thĩ, tondũ mũndũ arĩ mũthingu gũtirĩ kĩndũ agaga. No rĩu tũrerwo kĩrĩa kĩragiria thayũ waku ũhane ta rũĩ nĩkĩ? Mũtiaiguire maathani makwa. Mũndũ wothe ũrathukathukwo haha harĩ maathani ũthakĩte namo, na mũndũ nĩ endaga kwĩrora ũkamenya atĩrĩrĩ, maathani ma Ngai nĩ marĩkũ thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩkũrũ? Mothe nĩ 10. Kĩrĩkanĩro kĩerũ rĩ, Jesu akĩkĩmatua meri: wende Ngai na ngoro yaku yothe na meciria maku mothe na hinya waku wothe, na wende mũndũ ũrĩa ũngĩ ta ũrĩa wĩyendete, Jesu agĩkiuga. Koguo nĩ kuga maathani ma mbere 5 nĩ ma kwenda Ngai, mwamũrĩre mũthenya, mwende yeguo, ndũkanainamĩrĩre kĩndũ kĩngĩ. Maathani ma kerĩ nĩ wende mũndũ, ndũkana ndũkana ũhe baba wanyu na mami wanyu gĩtĩo, ndũkanaiye, ndũkanatharie, ndũkanoragane, ndũkanaiganĩre kĩgenyo, ndũkanerirĩrie indo ciene. Maathani macio mothe Jesu akiuga nĩ wende mũndũ ũrĩa ũngĩ. Ũngĩenda mũndũ ũrĩa ũngĩ ndũngĩũkĩrĩra aciari, ũngĩenda mũndũ ũrĩa ũngĩ ndũngĩiya, ndũngĩtharania, ndũngĩka maũndũ macio mothe. Ũngĩenda Ngai ũkũmwenda na hinya waku wothe na ũhoti waku wothe. Ũngiuna rĩathani rĩmwe rĩa macio rĩ, mũndũ ekaga atĩa? Na arĩ korwo nĩ mwaiguĩte maathani makwa, thayũ nĩ thayũ ũraga. Ũngĩona thayũ nĩ wambĩrĩria gũtunywo mũciĩ, ũkona nĩ wambĩrĩria gũũkĩrio ũtukũ na ndũrĩ wokĩrio, ũkona mwakomwo wega mũgokĩra ũtukũ nĩ kũrwara. Kĩrĩa gĩtũmĩte thayũ weherio rĩ mwethe nĩ kĩ? Nĩ rĩathani rĩrĩkũ rĩgiĩ wendo tũbunjĩte rĩatũma thayũ wehere? Na thayũ wa mwĩrĩ nĩ afya, ũkarĩa wega, ũkanyua wega, ũtarĩ na thĩna. Na mũririkana Musa ndungata ya Ngai rĩrĩa athekeire Ngai na maathani mothe. Ithe maandĩko matikuga ahaicire kĩrĩma arĩ wa mĩaka hakuhĩ 100 rĩa kĩndũ, akahaica nginya kĩrĩma igũrũ na agacoka kĩrĩma kĩrĩa ũmũthĩ ta rĩu nĩ tũrathire kiumia kĩu kĩngĩ. Nginya niĩ ndinambata, ndĩrarorire kĩrĩma kĩu, ndĩraĩra andũ a Ngai thayũ, ambatai mũngore haha kĩanda twĩ na mũtumia ũyũ wakwa na gũcio, na tũtikinyĩtie mĩaka nuthu ya Musa. Nĩkĩ gĩatũma na ritho rĩake rĩrĩtwo atĩ rĩtiĩkire atĩa? Rĩtiĩkĩrirwo mwani. Na rĩu mĩwani andũ othe menayo, nginya arĩa marauga nĩ ndĩrenda kũratha, ũkarigwo na macicio macio nĩkĩ ũreka namo. Na Musa arĩ 120, ritho rĩake rĩarĩ kiria. Koguo nĩ kuga mwĩrĩ ũyũ ũngĩona nĩ wambĩrĩria kwehererio thayũ, harĩ rĩathani wathaka narĩo. Na rĩu mũndũ nĩ endaga kwĩyũria atĩrĩrĩ, harĩ maathani mothe marĩa Ngai augĩte ũhoro wamo rĩ, nĩ rĩrĩkũ niĩ nyunaga raithi? Kũrĩa njiarĩtwo rĩ, nĩ rĩathani rĩrĩkũ maunaga raithi? Ta rĩu haha kũrĩ andũ rĩathani rĩa kũmenana kwanyu riunagwo, riunangagwo kĩroko nginya hwaĩ-inĩ. Kũrĩ andũ haha mũtoĩ kũmenana, inyuĩ mũĩ kwendana biũ, no nĩ unaga rĩathani rĩa kwĩrirĩria indo ciene, kwĩrirĩria mũtumia wene, kwĩrirĩria ngari yene, kwĩrirĩria kĩndũ kĩene. No we ũhoro wa kũmenana kũu kwanyu nĩ kwega mũno, mũtimenanaga. Mũndũ endaga gũtuĩria na ndeto ta ici ndũngĩtuĩria harĩ andũ, mũndũ atuĩragia wiki na kĩrĩkanĩro atĩ harerwo atĩ koguo gwitũ nĩ tũrĩ thĩna wa kũnegenera aciari na kũmokĩrĩra. Gwitũ nĩ kũrĩ thĩna wa kũiya, tondũ no ũkorwo wĩ mwega mũno wĩ kanitha-inĩ, wĩ mũkũrinũ mwega, no ũkona Nĩ ũraiya. Na watuirie ũgakorwo na kũrĩa umĩte rĩ nĩ muoyaga tũindo twene ona mwĩ cukuru nĩ ũraririkana ũrĩa muoyaga. Rĩu nĩguo mũndũ amenyaga akamenya na niĩ harĩa thingũkĩte rĩ na harĩa harenda gũthera rĩ nĩ area ya kuoya indo ciene, nĩ kweheria kana nĩ kuoya kana nĩ kũiya, whichever, no nĩ kweheria kĩndũ kĩene. Na kĩu gĩtingĩninwo nĩ kuga we wa Jesu, na kĩremba gĩtingĩkũnina maũndũ macio, we nĩwe wagĩrĩirwo nĩ kuga ũndũ ũyũ rĩ nĩ ngũũtheria. Kũu nĩkuo gwĩtagwo gwĩtheria. No ndũngĩtheria handũ hatheru, mũndũ atheragia harĩa hatarĩ hatheru. Mwathani Jesu agocwo. Koguo mũndũ endaga kũrora mũtũrĩre wake ũkona atĩ ithuĩ gwitũ rĩ ũhoro wa kwenda andũ arĩa angĩ tũtirĩ. Na ona kanitha-inĩ rĩ nĩ njiguaga kĩũru ona ndaigua atĩ nĩ ngwenda gũkuhanĩria na andũ arĩa angĩ tũrute wĩra nao, ngaigua niĩ ngwenda gũikara handũ ndĩ nyiki na kanitha yarĩka nyume. Koguo rĩu mũndũ ambagĩrĩria gwĩtheria mwena wa kĩũru, kimithi ĩyo ũkamĩeheria, ũgacokerera andũ, ũkambĩrĩria gũtheka na andũ na gũkena na andũ na kũrutithania wĩra wa Ngai na andũ. Rĩu rĩ nĩ hakoragwo wĩna gĩko we ũrĩ wahoera ikinya. Ta rĩu kũrĩ andũ makoragwo na gĩko kĩa ũiru na ti kwenda gwaku. Mami wanyu ũrĩa wagũciarire rĩ onake arĩ na ũiru o ũcio, na no ũyũ mũtumia ũngĩikara nda yake mĩeri 9 akũgwatagia wega wake na ũru wake. Warĩkia gũka kanitha wĩtĩkĩra Jesu ta mũhonokia waku, wagĩrĩirwo nĩ kũmenya kĩrĩa wokire nakĩo, kĩu ũrũe nakĩo nginya kĩehere. Na ikĩo Biblia ĩrauga mũrĩ thigari cia Kristo, nĩ thigari cia kũrũa na andũ kweli. Ithuĩ twĩ thigari cia Kristo kweli kũrũa na andũ arĩa me bara, thigari cia Kristo kũrũa na mahinya macio macio matũmaga andũ makorwo mena gĩko. Rĩu kuoguo ũngĩona thayũ nĩ waingĩrĩrwo, ta rĩu gũkũ Nairobi thayũ nĩ mbeca. Ka ti mbeca? Ĩ, mbeca ũngĩona nĩ ciahutio, thayũ nĩ wora. Koguo Ngai ahutagia, akũimaga thayũ harĩa aramenya nĩ ũkũnoti na thayũ nĩ wambĩrĩria kwehera. Tondũ ũngĩtangio wĩ mũthuri ta niĩ wĩtangio irio mũciĩ ciage, nĩ ũkuona rĩu ona mĩario ĩrĩa ũraragĩrio wega nĩ yeka atĩa? Nĩ yacenjia. Ona kana karagũthekagia gagĩthiĩ cukuru nĩ gacenjia tondũ ndũgakĩrega kũgũra indo. Thayũ nĩ wora. Ũngĩona thayũ nĩ wambĩrĩria kũra, tiga kuga atĩ ngoma ya kũndunya thayũ, tigana na ngoma. Amba wethe gĩko kĩrĩa ũraingĩririe nĩ rĩathani rĩrĩkũ unĩte. Na ithuĩ Akristiano twĩna maathani maingĩ nginya ma kũhoya, gũkĩra ũtukũ kũhoya. Jesu atwĩrire tũhoyage ũtukũ, wash and pray, mũkece. Nĩ ũtukũ. Ũgokĩra wĩ wiki ũkehoera wega ũtegũthĩnia andũ othe, ũkahoya wega nĩgetha caitani agatigana nawe. Rĩu ũngĩona tũwatho tũu nĩ ũkuona thayũ nĩ wambĩrĩria kwehera. Mwathani agocwo. Na thayũ wa mũciĩ ũkaga nĩ tondũ kwĩna irio cia kũigana. Atumia matikoragwo na thayũ mũciĩ mangĩona irio nĩ ciathira. Na ndũngĩhota kũhikia mũtumia ũmwĩre mwĩtĩkagie. We nĩwe wagĩrĩirwo nĩ gwĩtĩkia, we arenda irio, ũgetĩkia we akona mũtu. No ndũngĩmũjoinithia hau twĩtĩkie, nĩ egũkwĩra ambe acoke kwao ĩ, we banga rĩ, nĩ agoka. Rĩu rĩ, ũngĩhutio mwena ũcio wone irio nĩ cia, wĩra wa moko maku nĩ wahutio. Ndũrahota kũrehe kĩndũ, ona wĩkĩra kĩu atĩa. Nĩkĩ gĩatũma ũimwo thayũ? Mũndũ ambagĩrĩria gũtuĩria. Gwĩtagwo gũtuĩria kĩroho. Wathi mahoya-inĩ ndũkahoye ũguo mbũmbũ, Ngai we nĩ nĩkĩ kĩrathĩnia, eheria. Ĩĩ, ũgatuĩria kahora ũkĩraga Ngai nĩ mwega. Roho ũcio wa Ngai woka igũrũ rĩaku, ũgatuĩria gĩko gĩkĩ kĩingĩrĩire ha. Nĩ menanĩte. Nĩ njĩrega kwaria ũhoro wa baba witũ, ngaria ũru, Ngai akaigua ũru. Nĩ njĩrĩgĩte kwaria ũhoro wa mami. Nĩ njĩrĩgĩte gũcambia mũndũ ũngĩ kanitha-inĩ, ngaria mũno ũhoro wake. Mũndũ etuĩragia o kahora, na mahoya macio ndũngĩhota kũhoya na mũndũ ũngĩ tondũ nĩ egũkĩigua. Akĩigua ũkiuga Ngai nĩ ndĩratuĩria harĩa hĩtĩtie. Mũndũ ndaragia mahoya macio ena andũ angĩ. Na nĩkĩo Biblia yugĩte mahoya ta macio, ũingĩre rumu ya na thĩiniĩ, ũhinge mũrango. Tondũ mahoya mamwe ũngĩhoya tũigue, no twarie tuge na mũkũrinũ ũcio. Nĩ ndĩramũthikĩrĩirie, ndĩramenya ti mũkũrinũ ũikarĩte wega. Koguo mahoya mamwe tũtihoyaga tũkĩiguagwo, tũhoyaga twĩhithĩte handũ. Na nĩkĩo na gũkũ Nairobi nĩ wega ũhoe Ngai akũhe rumu igĩrĩ. Ũhane ta kĩrĩkanĩro tondũ Jesu atwĩrire ũingĩre rumu ya na thĩiniĩ, ti ũingĩre katĩini-inĩ, rumu ya na thĩiniĩ. Koguo mũndũ wothe wĩ Nairobi na nĩ etĩkĩtie Jesu nĩ agĩrĩirwo nĩ kwĩra Jesu, Jesu ũrĩa waugire nyingĩre rumu ya na thĩiniĩ ndirĩ he, na nĩ ũkũheo. Na kũu nĩkuo mũndũ etheragia. Ĩ tondũ ta rĩu angĩkorwo wĩna mũtumia rĩ, no ũhoe uge atĩ Ngai rĩu ngĩtuĩragia ũrĩa ngoro yakwa ĩikarĩte, nĩ ndĩrona harĩ mũtumia ndĩrirĩirie mũthenya. Mũtumia ũcio waku rĩ, wauga ameni rĩ, ithe to nginya agĩkũhũnge mahũri. Nĩ ũrĩkũ? Nũ wonire? Na no nginya ũmwĩre. Rĩu koguo rĩu no ũngĩkĩingĩra thiri-inĩ rĩ, ndũgũtinda ũkĩũrio tondũ nĩ wetheria. Koguo gĩko gĩkĩ kĩnene rĩngĩ no tũkorwo twĩtheretie, tũtireka maũndũ maroneka nĩ andũ, no tũgakorwo twĩna maũndũ thĩinĩ witũ maratũma tũtunywo thayũ, tũkehererio ciana thayũ. Ũkona ciana citagwĩtaga ũtukũ nĩ ciragwĩta ũtukũ cikakwĩra nĩ cirwarire. Andũ matakũkĩragia ũkona nĩ magũkĩria ũtukũ, nĩ thayũ ũratunywo nĩgetha wĩrwo. Ĩyo nĩyo ngengere ya gũkwĩra, ngengere ĩkahũrwo ũkerwo ũkĩra, ũkĩra na wehirie, nĩ gũtunywo thayũ. No ũngĩkorwo ũigĩte maathani ma Ngai, thayũ ũkaga ta rũĩ. Nginya warora kwanyu wĩra-inĩ, ũkona nĩ rũĩ rwĩkuo rwa thayũ. Warora mũciĩ, nĩ rũĩ rwĩkuo rwĩ thayũ. Thimũ yaku nginya rĩu no ũhũrĩire andũ. Ũngĩona ũkĩhũra hũrĩrwo tũthimũ rĩ, thayũ nĩ ũrenda gũthira mũciĩ. Rĩrĩa kwĩna thayũ mũciĩ, tũthimũ tũtihũragwo. No ũhũrĩirwo ga kĩroko, nĩ wakinya, ĩĩ, na ka hwaĩ-inĩ, nĩ wambĩrĩria gũka. Hatirĩ ĩngĩ. No ũngĩona cirahũrwo kũhũrwo, ũyũ nĩ rĩu thayũ nĩ ũrire. Na mũndũ nĩ agĩrĩirwo nĩ gũtuĩria ũrire nĩkĩ. Koguo gĩkĩ nĩ kĩrĩkanĩro. Kĩrauga narĩ korwo, I regret, I wish, narĩ korwo nĩ mwaiguĩte maathani makwa. Thayũ wanyu ũngĩahananire ta rũĩ rũgũtherera. Hihi rũĩ rũgũtherera nĩ wonaga ũrĩa rũĩ rwega, rũtitigaga gũtherera ona mũngĩaria, ona mũngiuga mbu no rũratherera, ona kũngĩgwa kĩ thĩiniĩ no rũgũtherera. Ũguo nĩguo thayũ ũhanaga. No thayũ ũcio ũintabiagwo nĩ ithuĩ kuna maathani. Ithuĩ arũme maathani tunaga na maitho, tondũ ithuĩ wendo witũ ũingagĩrĩra maitho. Ũngĩra mũndũrũme ũhingĩte maitho nĩ ngwendete, no nginya ahingũrie nĩgetha ũingĩre. Atumia matingĩgerageria wendo, matingĩgeragia maitho-inĩ. Ũngĩra mũtumia nĩ ngwendete mũno, no ahingire maitho nĩgetha anyitie ũrĩa atĩ tondũ wao ũingagĩrĩra kũ? Matũ. Rĩu atumia makoragwo na gĩko mũno matũ-inĩ. Ndĩraiguire kwanja araririe. Niĩ ta rĩu rĩrĩa tũthiĩte na mũtumia wakwa handũ, nĩwe ũnjĩraga nĩ kũrario ũru, no niĩ ndikoragwo nyitĩte nĩ kũrario ũru. Njiguaga tarĩ o mataro. Akanjĩra nĩ ũru kũrario harĩa, mũndũ ũrĩa nĩ ararumana. Tondũ rĩu matũ mena atumia. Na nĩ ndĩmwĩraga ta rora mũndũ mũna, ahana, ahana, wona nĩ arora. Na ndarona, rĩu nĩ kuga niĩ maitho nake matu. Koguo rĩu watho wa matu wa atumia nĩ ũmahakaga gĩko mũno nĩ kũigua ndeto. Na nĩkĩo kambuni ĩno ya Safaricom ya thimũ nĩ yatwĩrire atĩ ũtabiti ũrĩa mekire Nairobi, atumia nĩ mamaheaga 3/4 ya mbeca iria ciothe mũiguaga makiuga nĩ maingĩria birioni ikũmi na inyanya. Nĩ atumia makoragwo maheanĩte kĩrĩa 3/4. Ithuĩ men tũheanaga gakuota na rĩngĩ gatikinyaga wega. Mũndũrũme nĩ egũtinda na thimũ na mũhuko na nginya gũtuke, no mũtumia ũngĩenda aigue ũru, reke ariganĩrwo nĩ thimũ. Ona wakwa nĩ nyonaga ariganĩrwo nĩ thimũ, acokaga o hĩndĩ ĩyo akanjĩra reke njoe thimũ. No niĩ nĩ thiaga nginya kanitha-inĩ ngaririkanagĩra kũu thimũ ndirĩ. Rĩu koguo watho wa kũigua, gũthikĩrĩria. Ta rĩu ona tuoka kanitha-inĩ, atumia nĩ maumaga na ndeto nyingĩ maiguĩte. Ithuĩ tumaga tugĩte kiugo kĩu ũguo kĩahunjio, ũguo gwathiĩ nĩ wega. No atumia nĩ megũkorwo na nyina wa maina ĩkũnjĩraga atĩrĩrĩ, rĩu no nginya marie. Ona angĩ maragia tũkĩhunjia. Maikarĩte hau, kona nĩ ahererwo ũrĩa ũngĩ, makaria ndagĩka ta ithano, magacoka magagũthikĩrĩria. Rĩu watho wa matũ ũkamahaka gĩko kũmahaka. Na ithuĩ tũkakwo nginya Jesu nĩ augire, ũngĩrora mũtumia ũmwĩrirĩrie, nĩ warĩkia gũtharia nake. Rĩu ũngĩkĩrora kuma kĩroko nginya hwaĩ-inĩ, nĩ ũkuona nĩ ũrĩkĩirie andũ 50, 51, 52. Rĩu ũgakĩona thayũ nĩkĩo ũgũrĩte mũciĩ, ũkona rĩu mũciĩ nĩ gwathũka, tondũ maitho maku maunĩte watho Continuously bathi-inĩ, njĩra-inĩ, thoko-inĩ, kanitha-inĩ. Na nĩkĩo akũrinũ arĩa tene maugĩte nguo ciĩkĩragwo ta ũrĩa atumia amwe akũrinũ mũrona magĩkĩra, nĩgetha watho ũtige kunwo na maitho. No rĩu nĩ gwagĩthũkire, rĩu no nginya nguo ciĩkĩrwo iria ciĩkĩragwo rĩu. Angĩkorwo nĩ ũrĩte nĩ thayũ rĩ, angĩkorwo wĩra-inĩ nĩ thayũ nĩ umĩte rĩ, etha watho ũrĩa unĩte harĩ wĩra, wĩra-inĩ, watho ũrĩa unĩte mũtũrĩre-inĩ, nĩguo wonagia andũ atĩ harĩ handũ nĩ thayũ ũraga, tũkamenya atĩ harĩ handũ tunĩte watho. Ũngĩona kanitha ta ĩno yambĩrĩria maũndũ, harĩ watho ĩrambire kuna nĩgetha ĩcoke ĩkorwo nĩ maũndũ. No kanitha ĩna watho ihingĩtie ĩkoragwo ĩhorerete, na rũĩ rwa thayũ rũkoragwo rũgĩthiĩ kanitha-inĩ ũguo. Ona kamũndũ karĩa koru gatiririkanaga nĩ koru, no rũĩ rũu rũngĩtiga gũtherera, nĩ ũkũigua mũndũ auga na kanitha ĩno niĩ harĩ ndĩrenda kuga, ũkamenya harĩ watho tũraunire. Mwathani agocwo. Rĩu kuma hau, tondũ mwakĩnyita ũhoro ũcio atĩ thayũ wonanagia, rũĩ rwa thayũ ruonanagia nĩ tũikaire wega rĩ, naguo thingu wonanagia atĩ, makũmbĩ ma ũthingu monanagia atĩ nĩ tũikaire wega, tũtiunĩte watho wa Ngai rĩ, nĩgetha twĩtherie rĩ, mũndũ agĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩ nĩgetha wĩtherie? Tondũ rĩngĩ nĩ tunaga watho tũtekũmenya, na twĩna arata matũteithagia kuna watho, tondũ o nĩ maunire mbere, matũkora rĩu magatũteithia na ithuĩ kuna. Ta rĩu kũrĩ andũ haha mũtangiuna watho wa Ngai, no mũrataguo aunire tene. Koguo mũngĩaria ndagĩka 10 rĩ, no nginya mũcambanie, agagũteithia kuna nawe. Na tũtingĩikara tũtarĩ na arata, tondũ tũkĩrĩ o Nairobi. Niĩ ona nĩ tene ndaikaraga mũciĩ ta wiki 2 ngĩhoya, ngĩhoya, ngĩetha ũthiũ wa Ngai, ngĩmwĩra ngahunjagia atĩa, ngauga atĩa. Ngaigua ngoro ĩtherete kumagarwo hau barari kũhũra kona rĩ, ngacemania na mũtumia ũngĩ warĩ hau, akahe ndeto, tũkauna mawatho mothe, nginya ngarigwo wiki 2 nĩkĩ ndĩrekaga. Ndeto ciothe akahe. No rĩu thĩna wake warĩ nake nĩ angũragĩra thonda ĩno nene, hĩndĩ ciaumĩte thonda ici nene. Anjĩraga, "Ndũngĩhĩtũka nduka yakwa, mũtungatĩri, ithandũkũ rĩrĩ nĩwe ngoragwo njigĩire o mũthenya." Na nĩ cina cama rĩ, rĩu na no ndĩnyuĩkaga na ihenya nayo tondũ nĩ iracamũka. Rĩu mũira aninĩte gĩthonda kĩu kĩnene rĩ, ndeto iria egũkorwo ahoete cia kanitha na iria egũkorwo ahete, ndambaga gũcoka mũciĩ gwĩtheria. Nginya mũthenya ũmwe ngĩra Ngai, "Rĩu Ngai, ni ũmũthĩ nyina wa ng'ania ndikwaria nake ũndũ ona ũrĩkũ." Ngĩgerera o ta hau na ngĩhoya Ngai, nĩ ndahoya mũhinge maitho ndakanyone. Ndaiguire anjĩtĩte mũno, "Kaĩ mũtungatĩri wagera kũ?" Ngĩgĩũka, akĩnjĩra ona harĩ ngĩraumire thonda ya Fanta njirũ ya gĩcuba kĩnene, nĩyo ndakĩigĩirwo hau. Agĩkĩhoya ndeto kahora cia kĩrĩa gĩtũmaga mũtumia ũngĩ atunguhe kũu kanitha, kĩrĩa gĩtũmaga nyina ng'ania arie, ithe wa ng'ania rĩ, kana kau gake ka mbere ndionaga kahanaine na rĩu na rĩu ona nĩwe watũmire menye katihanaine, niĩ ndionete. Hĩ, na rĩu thonda nayo ĩgĩire cama ci. Nĩ ndahoire Ngai mũno ahonoki. Koguo niĩ ndarĩ mũtheru, no ndĩ na mũrata ũtarĩ mũthe, na tondũ we nĩaunĩte watho rĩ, arandeithia kuna ihenya itheri, tũkauna hau. Na niĩ nĩ ndamũragia ndeto ta iria tũraririe haha, "Nĩ ũrerire Ngai akũrekere?" Akanjĩra atĩ andekere akĩrĩ guo kũrĩ. Tarora twana tũrĩa tũkĩhĩtũka rĩ, tarora kinya ngarigwo katarona nĩ mehia tũreka rĩu rĩ. Koguo no ũkorwo wĩ mũtheru, no nĩ wĩigĩire mũrata ũrakunĩra watho. Amwe nĩ ũndũ wa thimũ ĩno twĩ nayo, we wĩ mũndũ mũtheru mũno, no thimũ ĩno nĩ ũrekereirie mũrata akwarĩrie, mũkaria ndeto citarĩ njega na thimũ. Rĩu ũcio nĩwe ũratũma une watho, nĩwe ũrakũima thayũ gwaku. Na thayũ wambĩrĩria kwehera, mũndũ ambagĩrĩria kũigua tũmĩrimũ nĩ tũroka, tũthĩna nĩ tũroka, na nĩ watho tunĩte. Na tondũ nĩ kiugo kĩa Ngai rĩ, no ahenanie? Abana. Ũngĩona thayũ nĩ wehera, harĩ watho unĩte. Ũngĩona ũthingu nĩ wehera, harĩ watho unĩte. Na ũthingu nĩguo ũkoragwo na ũtonga na mbeca. Rĩu rĩ, mũndũ taniĩ agayanĩtio maita matatũ. Kũrĩ kĩrĩa twĩtaga mwĩrĩ, body. Kũrĩ kĩrĩa twĩtaga soul. Soul nĩ muoyo na Gĩkũyũ, na kũrĩ kĩndũ gĩtagwo spirit. Spirit nĩ haha nda-inĩ, nĩ roho waku, roho. Na haha nĩho roho, ta rĩu tũngĩhoya roho mũtheru ũke haha, tũngĩmũigua, ũngĩona mũndũ ambĩrĩria kũhuhia na hinya, nĩ ekũihũra roho. No ũngĩigua akiuga nĩ wega Ngai nĩ wega, gũtirĩ roho kũihũra. Roho ũihũraga nda. Na nĩkĩo atumia nĩ maihũraga roho na ihenya nĩ tondũ wa nda ciao gũkorwo ciĩ hũthũ gũkĩra citũ. Nĩ hoyagĩra andũ maihũre roho, ngona atumia othe nĩ maihũra roho, athuri nĩ nuthu. Ngagĩikũrũka kũrĩ athuri ngamaigĩrĩra moko na gũtirĩ improvement. Ona harĩ mũthuri wanjĩrire niĩ ngwĩciria ndirĩ mũthemba wa kũihũra. Ngĩmwĩra wĩ mũthemba. Nĩ tondũ nda itũ ndĩmenyerete kũhutahutio nĩ indo nyingĩ. Rĩu no nginya ũkaigua kĩndũ kĩraingĩra kuo ũkauga no. Rĩu rĩ, mũndũ akĩganĩtio na njĩra icio ithatũ, na nĩguo Biblia yugĩte body, soul and spirit. Na mũndũ wothe ena icio ithatũ haha. Body nĩ ĩno tũrona. Ũyũ tiwe Harrison, Harrison nĩ ũcio wĩ thĩiniĩ ũretwo soul na spirit, nĩwe Harrison. Na mũndũ arĩkia kuma gũkũ thĩ akua, atigaga mwĩrĩ tondũ mwĩrĩ waumire kwĩ mami na baba. Kwoguo niĩ mwĩrĩ wakwa nĩ contribution ya mami na baba, na nĩkĩo twĩrĩtwo ndũgathake na aciari tondũ mwĩrĩ nĩ ũkuma gũkũ thĩ, tondũ nĩo makũheire magego. Wakorwo nĩ wĩragwo wĩ magego mega nĩ either mami kana baba, wakorwo wĩna shape njega nĩ aciari aku. Rĩu no nginya ũhingo ciothe ũkaragia wega igũrũ rĩao, kana nĩ makuĩte kana me muoyo. Ndũngĩmacambia, tondũ ũngĩmacambia mahota gwĩciria kuoya kũgũrũ wĩkare gũkũ thĩ ũtarĩ magũrũ. Rĩu mwĩrĩ rĩ ndũrĩ wathiĩ matu-inĩ, no roho waku nĩ ũthiĩte kũ? Roho waku umĩte kwĩ Ngai mwenyewe, nĩ mĩhũmũ ya Ngai gĩa muoyo. Koguo roho witũ nĩ ũkoragwo ũthiĩte matu-inĩ, na nĩkĩo kana kanini gaciarwo ũngĩgekĩrĩra maũndũ ta ma matu-inĩ ma menemene, ithuĩ nduonaga ũrĩa gakenaga tondũ nĩ karonete ica ikuhĩ. Rĩu kendaga kũigwo tawa ũguo, gagekĩra tũtawa tũgakana ũguo, ũkona kau kana kareka ũguo gakene, tondũ nĩ kona o ũrĩa ndĩronaga nĩguo ndĩrona. No twagĩikaikara gũkũ nĩ tũtiganaga na ũhoro ũcio, tondũ nayo ndoro ĩno ndĩrĩona na kũu igũrũ. Rĩu mwĩrĩ tondũ ndũrĩ wathiĩ matu-inĩ rĩ, nĩkĩo ona werwo kanitha-inĩ tũrathiĩ matu-inĩ, mwĩrĩ ũkwĩraga harĩ handũ ũngĩthiĩ ũnyue kĩndũ, tondũ mwĩrĩ ũĩ gũkũ. Na mwĩrĩ thuti ciaguo nĩ iria cia mami wanyu na baba wanyu maturanĩire magĩgwĩkĩra ciothe. Wakorwo ndũĩ baba wanyu, ũngĩrora thuti nĩ ũkũmenya arĩ mũthee wa mũthemba ũrĩkũ, tondũ thuti ciothe wĩ nacio nĩ cia baba wanyu na mami wanyu. Koguo ũngĩona harĩ thuti ũramenya ici nĩ cia matha, no harĩ ũtaramenya icio nĩcio cia mũthee. Na ũngĩona nĩ ũramenya cia mũthee tondũ nĩ waikarire na baba wanyu mũno, ũkĩmenya nĩ akoragwo na thuti ĩno, baba arĩ mũrakari, baba arĩ kĩ, nĩguo ahana. Icio ũtaramenya nacio nĩcio cia mami wanyu. Rĩu haro nĩ hau ĩkoragwo, atĩ thuti icio ũrũe nacio cinine thĩinĩ wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai na thakame yake na roho wake, nĩgetha ũkaingĩra mũciĩ wa matu-inĩ. Ĩyo mbara no nginya ũrũe, na ĩrũagwo nginya rĩrĩa ũkahinga maitho uge kwa heri kũrĩ thĩ. Nĩrĩo ĩragwo mbara ithe nĩ ahota kana nĩ ahotwo. Rĩu ũngĩkorwo waciarĩtwo nĩ mũthuri ũnyuaga njohi ona wĩna kĩremba, nĩ ũkũigua nyamũ ĩyo nĩ ũramĩenda, na ti kwenda kwaku. Ũkona ndĩrĩ ũru nyamũ ĩngĩthimwo, ĩngĩnyuo ĩthimĩtwo wega, ti njũru. No ĩyo nĩ thuti waruti na kũrĩa, nawe ndũrarũa nayo, ũrenda gũ-cooperate. Ũngĩkorwo waciarirwo nĩ mũthuri wendete atumia aingĩ, ona wohe kĩremba, nĩ ũrĩiguaga harĩ kĩũndũ kĩrakwĩra more women, more. Rĩu nĩ igũrũ rĩa nguge never, ndĩ mũhonoku niĩ ndĩ wakwa Ngai. Warega kũrũa ũcooperate na kĩ-feeling kĩu, ũrĩkoragwo na mũtumia mũkũrinũ na ũngĩ ũtarĩ mũkũrinũ handũ. Na nĩwe mũndũ arĩ kwambĩrĩria gwĩka mĩtugo ĩyo ndahotaga gũtiga, tondũ ĩyo nĩ mĩtugo ya nduma-inĩ, nĩ ya hitho-inĩ. Rĩu kaĩ ũngĩkĩũria mũkũrinũ ũrĩa wĩ hakuhĩ nawe nĩ thuti ĩrĩkũ ĩgũcindaga, akorwo arĩ na ngoro njega no akwĩre ĩtamũrie. Angĩkorwo ndarĩ na ngoro njega egũkira o ũguo tondũ ndekwenda amenyeke. No nĩ o mũndũ o mũndũ harĩ kĩrĩa arũaga nakĩo. Bwana Yesu asifiwe. Rĩu maũndũ macio mararũa na ithuĩ rĩ, nĩyo ĩtagwo mbara ya kĩroho. Mbara ya kĩroho ti necessarily kũrũa na maroho, nĩ kwanja wambe ũhotane gũkũ mwĩrĩ-inĩ ũyũ ũcoke ũrũe kĩroho-inĩ. Koguo mehia ma mbere marĩa matũmaga twĩtherie makoragwo mwĩrĩ-inĩ, na gwĩtheria mwĩrĩ nĩ kũrora thuti iria mwĩrĩ waku wĩ naguo. Ta rĩu kũrĩ mũndũ wanjĩrire atĩrĩrĩ, niĩ ndimenyaga andũ manyuaga njohi nĩkĩ. Ngĩmũria nĩkĩ, akĩnjĩra nyamũ ĩyo niĩ ona itarĩ mũhonoku, niĩ ndirĩ ndagĩa interest. Ona kũrĩ mũndũ wandehire ndamĩrora ũguo na thigarari, ona ndoragia ciana iria ingĩ mũranyua ciake. Nake ũcio ngĩmũria atĩrĩrĩ, kaĩ kairĩtu kana ndĩrona tarĩ karataguo, kĩnjia tũirĩtu nĩ tũthumbũraga mũno, ndambanĩrire natuo ndĩ primary. Nĩwona mwĩrĩ wake rĩ nĩ tũirĩtu, no njohi na thigara na ndangĩenda gũcigua, na wangĩ rĩ nĩ njohi na thigara, na tuo tũirĩtu ona kũhikania rĩ no tũmũhoeire, ũmũhoere mũmũigĩrĩre moko inyuothe muge hikania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, tondũ ndarĩ kĩndũ ta kĩu. Nake mwena ũcio nĩ thĩna mũno. Rĩu kwa mũndũ gwĩtheria nĩ kwambĩrĩria gũtuĩria mwĩrĩ waku, nĩ thuti irĩkũ cikoragwo mwĩrĩ-inĩ wakwa ndoire kuma kwĩ baba na mami, na ingĩ ndakĩoire hihi kuma kũrĩ arata. Cia arata nĩ cithiraga raithi, no cia baba na mami nĩ raithi ũke nacio kanitha-inĩ, na ũjoini kanitha nacio, na ũkoragwo kanitha-inĩ na thuti icio. Na rĩu wakorwo na thuti icio rĩngĩ hihi nĩ na ndiũĩ nĩkĩ gĩtũmaga andũ amwe maheagwo wĩra wa treasurer, nĩ marĩ problem ĩyo ya kũiya mbeca. Ona nĩ mũrakĩona Judas ũrĩa agĩkire ũrĩa. Ithe Judas tiwe warĩ treasurer. Cia Jesu nĩ ciaiyirwo, ona citũ nĩ ciiyagwo. Tondũ nao andũ acio mendete wĩra wa ũtreasurer ti andũ ega mũno na cash. Andũ aya ega na mbeca, aigua ũtreasurer akauga ĩhĩ no Ngai aririe. No kũrĩ mũndũ nginya rĩrĩa sadaka ciarutwo biũ ũkona maitho make nĩ macaini, ũmũthĩ nĩ kwagĩra, tondũ nake nĩ ahana ũguo raini ĩyo yao. Rĩu matũrecera gũkinya matu-inĩ, no Ngai agĩkire ũrĩa akĩringire kĩama na ma accountants. Rĩu mũndũ nĩ endaga gũtuĩria rĩu, ĩ tondũ rĩu nderwo ndĩtherie rĩ, na nĩũĩ ndambĩrĩra na gũkũ igũrũ nĩkĩ? Tondũ ona rĩrĩa twĩthambire kĩroko, tondũ hakuhĩ o inyuothe nĩ mwĩthambire, wambĩrĩirie na thĩ kana na igũrũ? Mũndũ ambagĩrĩria na igũrũ ũcokete. No, no, niĩ tene nĩ nderire mami atĩ ndigũcoka gũthambio, na ngĩrehe bunjo mũno, no nĩ ciana ciandehire thĩna cukuru cikĩnjĩra, kĩmwana kĩmwe kĩarũgamire kiuga no thambagio nĩ nyina ta mwana, tũgĩkira ki. Rĩu ndakĩinũka nĩ ndakĩrire mami, rĩu niĩ ndũgũcoka gũthambia, ndirĩ mwana, ndĩ mũndũ. Akĩnjĩra wĩ mũndũ mũnene, ngĩmwĩra ndĩ mũnene. Akĩnjĩra kĩoe maĩ nĩ maya, akĩnyingĩrĩria bafu, akĩnjĩra mũnene igĩra wĩthambe. Ngĩingĩra hau na ngĩmwĩra no tige gũikara hau nja ya bafu, nake nĩ aregire akĩikara hau na kĩboko. Rĩu ndarĩkirie, ndiaririkanaga ũrĩa mũndũ ambagĩrĩra kĩongo, ndambĩrĩire magũrũ, na tondũ ndiarĩ na iratũ, tũtiakoragwo na iratũ thikũ icio rĩ, ndagĩthamba magũrũ maĩ ngĩona nĩ mathũka, ngĩthiĩ gwĩthamba kĩongo, mena nginya nyeki, mena nginya kĩ. Ndakira ngĩigua njũria arĩ nja atĩrĩ, kaĩ watiga gwĩthamba? Ngĩmwĩra na maĩ mathũka kidogo ĩ. Nĩ ndakĩhũrirwo, no ĩyo yarĩ ya mũico, nĩ ndakĩmenyire. Rĩu ngĩgĩthambio, nĩrĩo ndakĩmakire wega, ngĩona ndambĩrĩrwo kĩongo, ndacoka maitho, ndaikũrũka, twarĩkia na magũrũ, ndehura na taurũ. Rĩu rĩ, nakĩo kĩroho twĩthambaga tumbĩte igũrũ, tũcokete na thĩ. Koguo mũndũ ambaga gũthambia meciria. Angĩkorwo guoko nĩ kũraiya, ti guoko kwĩna thĩna, nĩ ha? Koguo nĩkĩo kwĩragwo wĩkĩre kĩongo gĩaku gĩtuku kĩa ũhonokio. Ũhonokio wĩkĩragwo haha. Na ngũbia ĩyo ya ũhonokio ndĩngĩingĩra ũtambĩte kuoera ikinya meciria maku. Meciria mathũku, meciria ma waganu, meciria ma kũrumana kana ma kũragana kana ma kwĩka maũndũ moru, meciria mothe matarĩ matheru, mũndũ ambagĩrĩria kũmahoera ũkauga ũguo ndĩciragia ti wega, nĩ ndarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wathiĩ kwĩ Ngai ũkahoya ũkauga nĩ ndatheria meciria makwa ti mega. No ndũngĩtũra kanitha mĩaka 15 ugaga atĩ Ngai nĩ njĩhirie na meciria, ko ũtangĩtiga mĩaka 15 ndũrĩ watiga gwĩciria ũru, no nginya wĩtherie. Bwana Yesu asifiwe. Koguo meciria Ta rĩu kũrĩ mũndũ mũkũrinũ aroneka nĩ mwega, no meciria-inĩ ti mũkũrinũ, ti mũndũ mwega. Ta rĩu kũngiuma kamacini karekĩrwo ũguo gakamũrĩka kĩtambaya-inĩ harĩa ũrĩa tũreciria rĩ, nĩ aigana mangĩtĩkĩra mekĩrwo kamacini kau? Reke tuone. Haiya, kwanja atumia no erĩ tu mauga kamacini kau nĩ kariumĩra gekĩrwo harĩa mũndũ akarora. Ta rĩu andũ amwe mangĩkĩrwo harĩa matingĩkũrora mũciĩ rĩngĩ. Nĩguo wĩciragia ũcio mũciĩ ndarĩ. Ũrĩa ũngĩ nake angĩkĩrwo kamũrĩke harĩa gũkorwo borithi kanitha ekuoerwo haha nja, nĩ tuona ũrĩa wĩciragia ũkaga. Rĩu nĩkĩo meciria no nginya ũmenye atĩ Ngai nĩ aramona. To rĩrĩa Jesu arĩ gũkũ thĩ, maandĩko mekuga agĩkĩona ũrĩa mareciria. Koguo Jesu nĩ onaga meciria maku kiria rĩ. Mũndũ ambaga gwĩtheria kĩongo. Tigana na magũrũ. Magũrũ nĩ andũ arĩa matheretie magũrũ na matiĩtheretie kĩongo nĩo marahunjia gũkũ magatuconora. Akahunjia na nĩ aranyua njohi, akahunjia na nĩ arĩ na girlfriend ingĩ na kũu. Mũndũ ũcio etheretie magũrũ, magũrũ nĩkuo kũhunjia injiri ya thayũ. Nĩ arahunjia no gũkũ ena gĩko, aratũcambithia ũthiũ, ndarĩ ndethambĩte, no nĩ arahunjia wega na agatukania Bibilia wega, no ena gĩko. Rĩu mũndũ ambaga gwĩthamba atanathiĩ kũhunjia mbere ya andũ. Mũndũ ambagĩrĩria meciria. Bwana asifiwe. Meciria marĩa mothe rĩu ta rĩu mũthuri wakwa angĩkua rĩ, rĩu nĩ atĩa ingĩka? Mũndũ ndeciragia ũguo. Caitani ndakone ahingie meciria maku, tondũ maandĩko maugĩte ũrĩa mũndũ eciragia nĩguo akoragwo arĩ. Koguo mũndũ nĩ endaga kũrora mũno, ndũgecirie atĩrĩrĩ, ingĩcoka na thutha ndige kũhonoka. Ũngĩambĩrĩria gwĩciria ũguo nĩ ũgũcoka, tondũ caitani no nĩahotaga kuona meciria ũrĩa andũ mareciria. Rĩu koguo mũndũ ambaga gwĩtheria meciria, meciria ma gwĩciria rĩu rĩ, ta rĩu ingĩbutwo wĩra rĩ, rĩu tũngĩruta mbeca kũ tũngĩcoka gĩcagi. Nĩ wona ũguo eciria? Caitani angĩhĩtione nĩguo gũgũthiĩ. Kũndũ mũndũ endaga ecirie, na harĩ handũ handĩkĩtwo atĩ maũndũ maya nĩmo mwagĩrĩirwo nĩ gwĩciria. Ithe mũtithomete bita harĩa handĩkwo ũguo? Mwagĩrĩirwo nĩ gwĩciria maũndũ matheru, maũndũ ma gwĩtĩkĩrĩka, maũndũ ma wĩtĩkio, no hatirĩ handũ haugĩte mwĩcirie ũhoro wa gĩkuũ. Macio nĩ meciria marĩa matũkoraga. Na mũririkane Nebukadineza, nĩgetha arote kĩroto kĩa mũhiano ũrĩa mũraihu, maandĩko maugĩte niĩ ndĩ Nebukadineza, ndaikarire gwakwa ngĩciria, gĩtanda-inĩ gĩakwa ngĩciria, ndauma rĩ nũ ũkoya? Ingĩkua ũmũthĩ rĩ, ũthamaki ũgathiĩ atĩa? Akoma rĩ, arotire kĩroto kĩu kĩainainirie bũrũri ũcio wothe nginya gĩgĩtaũrwo nĩ Danieli. Rĩu meciria nĩ ũkoragwo wĩ mũtheru. Na nĩ mwakira mũno, mũrĩ o wega? Meciria. Na ũngĩrega gũtheria meciria nĩ ũkũrota. Na wera andũ ũrĩa marotete arĩa ogĩ makamenya meciria macio make nĩ forest. No aigue ũrĩa arota. No we ũrona tarĩ Ngai ũrakũrotithirie, no nĩ gĩko kĩrĩa kĩ kĩongo kĩratũmire ũrote ũguo. Na no mũĩ inyuĩ mũkũri no agĩrĩirwo nĩ kũrota, tondũ wagĩa roho. Maandĩko maugĩte athuri marote iroto, atumia marathe maguũrie maũndũ, anake na airĩtu nao marathe maũndũ ma Ngai. Rĩu koguo rĩrĩa twĩna roho rĩ, twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũrĩ atheru. Roho ndũgoke ũkore gĩthaka, tugage ũrĩa tũrona na tiguo, no nĩ gĩko twĩna kĩo kĩongo. Rĩu kĩongo gĩaku ithe gĩtigĩkoragwo na maitho, kũrĩ mahia ma maitho, na kũrĩ gĩko kĩingĩraga maitho-inĩ. Kwanja ũngĩkorwo wĩ mũnabii na maitho ndũratheria, nĩ ũrarora andũ ũkamerirĩria, ũkarora indo ciao ũkerirĩria, ũkerirĩria kĩndũ gĩtarĩ gĩaku. Ũngĩcoka ũthiĩ ũtuĩke nĩ ũkũruta ũnabii, mũndũ arutaga ũnabii ũtukanĩte na gĩko na maũndũ mega. Rĩu andũ makarigwo karĩ Ngai ũraria ũguo kana ti Ngai, no nĩwe maitho maku nĩ wĩtĩkĩrĩtie magĩe gĩko. Na tondũ andũ a thĩ maugaga maitho matirĩ mbathia-rĩ, no nginya twĩmenyerere kĩrĩa tũrona. Na akũrinũ othe haha mena thimũ, nĩ aigana matarĩ na thimũ? Ithe nduona inyuothe mwĩna thimũ, ona niĩ ĩno yakwa. Rĩu thimũ nayo rĩ ti honoku, we nĩwe mũhonoku. Koguo harĩ handũ ũkũhutia ĩgakũrehera kĩmũndũ gĩtarĩ na nguo o ũrĩa gĩaciarirwo. Na tondũ wĩ wiki nyũmba harĩ mũndũ wamenya, nowe na caitani na Ngai. Mũrĩ atatũ nĩ nyũmba menyaga nĩ hathũka. Rĩu thimũ rĩ no ĩkũingĩrie mehia maingĩ mũno maitho. Na nĩkĩo maitho maku nĩ wagĩrĩirwo nĩ gwĩtheria atĩ maitho maku kũrĩ indo matangĩrora. Maandĩko maugĩte mũndũ ũrĩa ũgũthiĩ gũikara kĩrĩma-inĩ na Ngai no nginya akorwo arorete maitho make na akamathima kũrĩ indo ni itangĩona, kũrĩ thinema itangĩona, kũrĩ ũndũ itangĩrora andũ. Haya, na nĩ ngwenda gũthoma kiugo gĩa kerĩ. Mwathani agocwo. Kiugo kĩu gĩa kerĩ ngũthoma rĩu, gũthoma kĩrĩkanĩro kĩerũ tondũ nĩ ndagĩthoma kĩu gĩkũrũ. Na ndĩragĩthoma tondũ nĩ mwakĩigua thimũ nĩ citũmĩte maitho magĩe gĩko mũno. Kana cititũmĩte? Ta rora Johana wa mbere 3, mũhari wa 3. Ũrauga atĩrĩrĩ, mũndũ o wothe ũrĩ na kĩĩrĩgĩrĩro gĩkĩ thĩinĩ wake nĩetheragia. Hau nĩho ndĩrenda mũnyite, nĩetheragia, anajitakasa. Mũndũ wothe wĩna hope ya ũhonokio atĩ nĩagatũngana na Kristo nĩ gwĩtheria etheragia ta ũrĩa Kristo nake arĩ mũtheru. Rĩu koguo mũndũ ambagĩrĩria gwĩtheria kũ? Kĩongo, ũgacokerera maitho. Maitho gũtheria nĩ maritũ gũtheria kũrĩ ona ũngĩthiĩ bafu ithĩ maitho twamo marehaga thĩna gwĩthamba, maraingĩra thabuni. Rĩu no mahingire, no mahingũrie na ũgĩ mũno ndũkarũrĩrwo. Ũguo noguo maitho ma kĩroho mahana, nĩ mehinya mũno gũthambia. Mendaga gũthambio nĩ mũndũ ũtarĩ na ihenya. Maitho, warĩkia maitho nĩ matũ. Kũrĩ marwĩmbo ũkwenda ũtige gũthikĩrĩria. Na kwanja marwĩmbo maya akũrina ũmwe marauga atĩ nĩ gũtarana maratarana. Ti gũtarana, nĩ gũthũkia mũndũ. Ithuĩ tũtaragwo nĩ nyĩmbo cia kĩroho. Tũtitaragwo nĩ ndaci. Rwĩmbo rwa rwĩmbo ruothe rũrainwo ũkaigua rũrendwo ũinie haha gatagatĩ ka mwĩrĩ. Rũu ti rwĩmbo rwa gwitũ. Rwa gwitũ rũtiendaga tũinie haha. Rwa gwitũ nĩ rũngĩ. Na rwĩmbo ruothe ũraigua rũkĩinwo nĩ rũrarehe roho mũgeni. Ona wakorwo wĩna ciugo njega, tigana na ciugo cia. Tũtikwenda gũtarwo nĩ andũ a thĩ na caitani, tũkwenda gũtarwo nĩ Ngai. Roho wa Ngai nĩ mũiganu gũtũtara. Koguo harĩ nyĩmbo ũtagĩrĩirwo nĩ gũthikĩrĩria atĩ ũkaigua kĩrwĩmbo kĩrainwo kĩũru kĩgucĩtio hau, nawe ũkauga rĩu rwĩmbo rũu no rũratwĩra ũhoro wa ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũikara. Mwĩ nau? Ithuĩ tũrĩ a kwa Ngai, nĩ twaumire thĩ. Ona Biblia ĩrauga tũrĩ a matu-inĩ, tũtirĩ a gũkũ. Koguo mũndũ wa gũkũ atarĩ andũ a gũkũ, na ithuĩ tũtarwo nĩ andũ a gwitũ kwa Ngai. Mwathani agocwo. No wathikĩrĩria motaro ma andũ acio, andũ acio rĩ, mĩtugo yao nĩ ũkũhana tayo. Na tondũ niĩ nĩ hunjĩirie aini mũno gũkũ, nĩ mũraririkana ndambĩrĩirie na Kamaru, ndamahunjagĩria gũgakĩa ũtukũ mũgima, na nyĩmbo icio nĩcio cirahũrwo hau. Na nĩ ndĩrageria gũtigana nacio tondũ ona nĩ ndacithikagĩrĩria tene, nĩ ciandĩkire kĩongo, na nĩ ndĩrenda gũciruta, nao nĩcio marahũra. Ndatindĩkanire nao nginya ngĩtigĩra nĩ maina nyĩmbo cia Ngai, tondũ ekĩraga rwĩmbo rũu, nyĩmbo icio ciainaga tene, akanjũria atĩrĩrĩ, rwĩmbo rũu rwĩna mahĩtia marĩkũ? Rũraina hau kũina. Ngakĩmwĩra rwĩmbo rũu rwĩna mahĩtia ma rĩrĩ, ũrĩa wainaga ndarĩ na roho wa Ngai, arĩ na roho wa thĩ. Nginya mũthuri ũcio anjĩrire, na kweli nĩ ndambĩrĩria kũnyita. Ndigagwo nyĩmbo icio ũregagwo na cinwo kanitha. Nĩ augaga rĩmwe rwĩmbo rũrũ rwa athuri na atumia rĩ, rũgekwo rũkainwo kanitha-inĩ Sunday, tondũ rũtirĩ handũ rũragweta ngoma. Nĩguo anjĩrire rũtiragweta ngoma handũ, rũtirera andũ makehie, no kwĩra andũ na ndari ciao ũrĩa megũikara, na nĩ wega kanitha-inĩ. Rĩu tũgĩgĩthiĩ ũguo nginya andũ acio makinyitanĩte. Ndĩrauga rĩu na ithuĩ rĩ, matũ maitũ matingĩthikĩrĩria andũ othe akerekere rendio-inĩ. Harĩ kĩbindi gĩgũka ũkauga rĩu niĩ rĩ, ĩ wakwa Ngai, ndingĩigua ndeto icio. Angĩkorwo harĩ andũ mararumana, ndũngĩrũgama uga haiya, ta thikĩrĩria ũrĩa maretana. Please, ndũngĩrũgama. Harĩ andũ mangĩambĩrĩria gwĩtana maũndũ ũkahiũha hiũha, no ti ũrũgame uge haiya, igua ũrĩa mathũkire, igua kĩrĩa maragweta. Tondũ indo icio ciagwetwo ndũkũhota gũcoka gũciruta na ihenya haha, tigũgũthĩnia matukũ maigana ũna. Bwana Yesu asifiwe. Na ndakiuga atumia inyuĩ nĩ inyuĩ mũthikagĩrĩria mũno kũrĩ andũ arĩa angĩ othe, koguo matũ mũgatheragia mũno. Harĩ ndeto njiguĩte Ngai cigatũma ngoro yakwa ĩturwo, ndeto icio nĩ ndecieheria, tondũ warega gũcieheria gũtũ kwa mũtumia kũnyitanĩte na ngoro. Mũndũ aiguaga aturĩtwo, athuri nduonaga marumĩtwo magacoka ũkona agĩtheka akauga na nĩ kuma na kĩndũ gĩa kũrĩa. Niĩ ndonaga mũthee witũ hau akarumwo nĩ mũtumia ũngĩ warĩ hau endete kũhikia, akamũruma hau ũguo, ngauga ũyũ mũthee nĩ ekũraga ũyũ mũtumia. Arĩkia kerwo nĩ gũkiuma na gacai, akĩnjĩra mũthee nĩwona ndanyitaga. Nĩguo ndacokire kũmenya arũme hakuhĩ othe matinyitaga. Arũme arĩa manyitaga irumi nĩ arĩa maikarire na mami wao mũno, acio nĩ manyitaga. No mũndũrũme ũtaikarire mũno mwena ũcio ndanyitaga, no nĩonaga. Rĩu koguo mehia ma matũ no nginya tũmatherie, tondũ twerwo twĩtherie. Bwana Yesu asifiwe. Rĩu ndĩramwĩra maũndũ macio tondũ mwahota gũtheria haha, gũkũ kũngĩ gũtheria nĩ raithi, tondũ mũndũ atanehia ambaga kwĩhĩria haha. Mũndũ ũrathiĩ kũrara kwene ambaga kũrara kwene haha, agacoka rĩu agathiĩ na mwĩrĩ. Mũndũ ũranyua gacohi akanyuagĩra haha, agacoka gũthiĩ kũnyua. Mũndũ ũrarumana ambaga kũrumana haha. Ona nĩ kũrĩ mũndũ ndecirĩtie nĩ ngũthiĩ gũthomera handũ na ndĩ mũhonoku, ngiuga ũcio nĩ no ndabangire thikũ ta ithatũ, ngamba ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ mũhonoku, ndikoragwo na ngoma tawe. Rĩu nĩguo ndabangire, ngĩbanga ngĩbanga ngĩbanga. Thikũ ithatũ ciathira-rĩ, ngĩthiĩ. We anjĩrire atĩrĩrĩ, wandora ũguo weciria kũnjĩra maũndũ macio, no nĩ ndaremirwo nĩ kũmwĩra gĩkĩ nĩ kĩndũ ũbangĩte, kĩambĩte kũhĩra kĩongo, ndaruga kĩahĩa rĩ, ndoka. Na niĩ ngĩkĩonio ũrĩa kũrumanagwo, ndarumirwo nginya nĩ athuri mokaga kũthaithanĩrĩra ndige kũrumwo rĩngĩ, tiga kũmũruma, gaka nĩ kamwana kanini karambĩrĩirie kũhunjia oro rĩu gatiũĩ. Ndarumirwo nginya nderwo hoithie, ngariganĩrwo kũhoithagia atĩ nĩ ũrĩa ndetirwo marĩtwa mothe me gũkũ thĩ. Rĩu rĩ, na ngĩkĩruta ona hĩndĩ ĩyo ndarumagwo, tondũ ndarumirwo na mũtumia ũcio, agĩũka ũngĩ mũratawe nake akĩarũka. Na nĩũĩ kiugo kiugĩte kaba ũikare kona ya nyũmba gũkĩra ũikare na mũtumia wa kĩmbĩmbĩ nyũmba njari, mũtumia ũranegena. Ĩ atumia arĩa makĩnegena, rĩu ti kaba ũgĩikare werũ-inĩ. Atumia acio mandindĩkire nginya ngĩigua mũndũrũme ũmwe arũgama hau nja auga, ĩ ũyũ ũrarumwo rĩ nĩ mũndũrũme kana nĩ mũtumia? Ũngĩ akiuga nĩ kamũndũrũme kangĩ kahunjagia kararumwo. Hĩndĩ ĩyo nĩ niĩ, hĩndĩ ĩyo marumanĩte, ndĩrera Ngai kĩgerio gĩkĩ ndahĩtũka ndigathaka rĩngĩ. Na mwathani nĩ anjiguire, magĩkira makira, ngĩmera rekei tũhoe. Ngĩgeria kũhoya no ndatũndũiraga, no nĩ ndahoire. Ngĩrĩkia ngĩkora nao nĩ maturĩtie maru, ngĩmera kaĩ mwaturia maru? Ĩ makĩnjĩra ĩ tũhoerei Ngai atũrekere mehia macio. Ngiuma hau nja ndakorire andũ maihũrĩte, kwahonokire andũ 16. Makiuga githĩ nĩ mũndũ tawe ũkũrumagwo ũngĩhota kũgũtha mũndũ? Ngĩmera ithuĩ twĩrĩtwo nĩ kĩrĩkanĩro, warumwo ũrathimwo, na nĩkĩo ndamarathima. Kwahonokire andũ 16 othe ndamatwarire kanitha. Pastor witũ arũgamire akĩũria andũ mauma kũ, tondũ kwaihũrwo kwaga gwa gũikarwo. Ndamahunjĩirie na gũkira, no gũtirĩ kiugo itetirwo gĩ gũkũ mũhuro wa riũa. Na atumia acio nĩ manyitagia rĩthũ makĩnjĩraga angĩkorwo ndĩ mũndũrũme ndirĩ mũtumia, ndũgame tũrũe. Rĩrĩa gwakirirwo nderire Ngai, Ngai ndigacoka njĩra ĩyo, na ndirĩ ndacoka. Mũtumia wakwa nĩ mũira, ndirĩ ndacoka njĩra ĩyo, no nĩ ndabangĩire haha. Koguo rĩrĩa meciria ũrareka maikare moru, rĩrĩa ũrĩkinya gwĩka gĩko kĩu no ũrĩka. Mũndũ ambaga kwĩhĩria haha, haha nĩho nyũngũ ya kũrugĩra mehia, ũgacoka rĩu ũgathiĩ ũkehia. Ũngĩona mũndũ akĩnyua njohi, arambĩte kũnyuĩra haha. Koguo rĩu tũngĩtheria haha tũtingĩcinyua. Bwana Yesu asifiwe. Rĩu koguo nĩ kũrĩ andũ mehia mao marĩ haha tu, kuma haha iniũrũ-inĩ gũcoka na kũu nĩkuo gũgatũma mathiĩ gwa caitani. Rĩu rĩ, reke tũgĩũke he kanua nĩgetha ndĩkie. Mũndũ etheragia kanua atĩa? Na kanua angĩkorwo nĩ mũthomete maandĩko wega, kwĩragwo nĩ karĩ na kĩbiriti. Githĩ tiguo? Kanua nĩ gakoragwo na kĩbiriti, no ũhote gũcina gwaku na no wĩcine. Ta rĩu ũngĩigua mũndũ mũhonoku ambĩrĩrie kuga, niĩ ona no nguona gũtirĩ ũndũ kũngĩthiĩ, ũcio nĩ egũkua. Please mũhanyũkie mũmwĩre garũra ciugo icio. Na maandĩko maugĩte atĩrĩrĩ, ũrĩa mũndũ augaga nĩguo gũthiaga. Na kuugĩte angĩkorwo nĩ thĩinĩ wa rũrĩmĩ gũkoragwo na gĩkuũ na kĩ? Na muoyo. Koguo andũ metĩkĩtie Ngai mangĩambĩrĩria kũgwetanga gĩkuũ rĩ, nĩ makuaga. Ta rĩu harĩ atumia manjĩrire atĩ ndamerire atĩrĩrĩ, pastor arakuire mwĩ nake ngari-inĩ atĩa? Makĩnjĩra tũtiramenya nĩ atĩ ona arathiaga akenete mũno, ararĩ gĩtĩ kĩa mbere magĩthiĩ makĩgũtha ihiga. Pastor nowe wakuire, ndereba ndakuire, atumia atatũ marĩ haha thutha matiakuire. Ngĩmaikaria thĩ ngĩmera no nginya mũnjĩre atĩrĩrĩ, ndagĩka 10 mbere ya kwĩri kũrathiaga atĩa? Makĩnjĩra twambĩrĩirie kũina nyĩmbo ici cia mathiko, tũkiuga nĩ ciathũkirio, citiarĩ cia mathiko, ciarĩ nyĩmbo cia kũgoca. Magĩkĩoya nyĩmbo ciothe cia mathiko makĩgoca nacio, ciarĩkĩrĩirie na pastor gũkua. Nyĩmbo icio twatunyirwo nĩ mathiko, tiganai nacio, twĩna nyĩmbo ingĩ nyingĩ. Tuonane mirere, rĩu nĩ rwĩmbo rwa kũina hasadi igũrũ kwa nĩ wega kũina. Twatunyirwo, acio matũtunyire. Rĩu ũngĩrora haha rĩ, ndũngĩhota gũcenjia meciria ma andũ aya othe mecirie kaĩ gũkuĩte mũndũ. To kwa rĩu mainire icio, makĩina ciothe cia mathiko, makĩina ciothe cinagwo mathiko-inĩ. Ona rũrĩa rũrarutĩtwo, rwarutĩtwo nĩ mũtumia ũngĩ rwatiga warĩ mwena wakwa rĩ, ithuĩ tũtiratunyirwo nĩ mathiko. Ona cia kũtuma-inĩ cina citatunyirwo na rwarĩ rwa haha, rĩu rũinagwo mathiko-inĩ. Rĩu nyĩmbo icio twatunyirwo nĩ mathiko, tiganai nacio, nĩ twethe ingĩ. Ndũkaine gwaku nyũmba uge atĩ niĩ rũu rwĩmbo ngũrũina wega rũtiarĩ rwa mathiko. Niĩ ndingĩrũina, no ngĩigua rũkĩina kĩongo gĩaku mũndũ nĩegũkua hakuhĩ nawe. Rĩu koguo kanua, rĩu mũndũ endaga o hwaĩ-inĩ ũtanakoma ũgakira gĩtanda-inĩ ũkoria Ngai, njarĩtie atĩa mũthenya, nĩ atĩa njugĩte ũtanoka wega, nĩ andũ aigana njiguithĩtie ruo ngĩaria, aya ngoragwo nao mũciĩ rĩ, nĩ ndĩmaturithĩtie na kanua. Rĩu mwena wa kwaria ũru na kwaria ndeto citagĩrĩire nĩ cia mwena ũyũ, ũyũ tũrĩ ithuĩ haha. Ũngĩkorwo mũthuri waku nĩ akinyire kũmenya kwaria wega, ũgocage Ngai. Ithuĩ tũtimenyaga na ihenya. Mũndũ akũrumaga o ũguo no kamũria nĩguo waria, ĩĩ rĩu ndũĩ ndĩraria ma ũrĩ erĩ, no ti ma nĩ kũrumwo ũrarumwo na ti kwenda gwitũ. Nyonaga atumia makĩnjĩra niĩ nũmetwo nginya ndauga nĩ ngũtiga mũciĩ ũcio, ngathũra kũmwĩra onani rĩ, ndanarumana na ndiramenya nĩ kũrumana ndĩraruma. Mũndũ athiaga o kahora akĩmenyaga, ũkarigwo ĩ mũtumia ũyũ ndĩramũhe ndeto njega na no gĩthithi aratukia nĩkĩ? Ũkamũ-, karĩ kĩ ũra-, niĩ wakwa nĩ ndĩmũragia, ndanamũria nĩkĩ ũratukia gĩthithi, akanjĩra ithe ti ũru ũraria, ngauga Ngai witũ. Na ngugaga hĩndĩ ĩyo ndĩmũhete ũhoro. Rĩu koguo maandĩko maugĩte ũngĩona mũndũrũme ũraria na kanua na gũtirĩ mũndũ ũraigua ũru, mũndũrũme ũcio etagwo perfect man. Tũmenyaga mũndũrũme nĩ atuĩka perfect atũmĩra kanua na gũtirĩ mũndũ ũngĩigua ũndũ. Aria kanua gwake gũtirĩ mũndũ ũngĩturwo, mũndũ ũcio nĩ atuĩka perfect. Na nĩguo Biblia yugĩte. Nake Solomoni akiuga harĩ arũme 1000 nĩ aigana perfect ũmwe. Koguo ithuĩ ithuothe twĩ haha menia yothe no anga mũndũrũme ũmwe tu perfect. No harĩ atumia 1000, Solomon aiguire hatikoragwo mũdada perfect. Nĩguo Biblia yandĩkĩtwo. Ithe mũtithomaga hau nĩguo yandĩkĩtwo. Mũtumia amenyekaga nĩ perfect. Bwana asifiwe. Mũtumia amenyekaga nĩ perfect. Ndeto cia kũigua ciatiga kũmũtura, mũtumia ũcio nĩ akinyanĩra. Ona ciaria atĩa, agakwĩra nĩguo andũ maragia, andũ matiendaga kũũrio. We nĩ wakinyanĩra. No ũtakinyanĩrĩte, harĩ ndeto ũkũigua cikĩario, ũgakirĩra andũ thikũ ta igĩrĩ, nĩ kuga bado ndũrĩ ũrahĩa wega. Ta ũrĩa Biblia yugĩte atĩ Efiraimu nĩ mũgate ũhĩte mwena ũmwe, no ti mũhĩu mwena ũyũ ũngĩ. Nĩguo kwandĩkĩtwo. Ta rĩu tũngĩruga cabaci gũkũ rĩ, tũruge mwena ũmwe rĩ, ciarĩka. Na no maandĩko nĩ marauga atĩ kũrĩ ahonoki mahĩte mwena ũmwe. Mwena ũmwe nĩ mũhĩu biũ, ũngĩrora ũkũmwĩta cabaci, akakũgarũra ũũ, kaĩ ĩhana atĩa? Ti hĩu. Nĩ mũhonoki, garũra, ti mũhĩu. I hope kiugo kĩu nĩ mũkuona harĩa kĩrĩ Hosea. Kiugĩte andũ mahĩte mwena ũmwe. Rĩu mũndũ mũhĩu mwena ũmwe, e mbere ya andũ nĩ ekwaria wega mũno. Mwathani agocwo, andũ a Ngai, ĩĩ, ĩĩ, nginya mũtumia wake akamũrora ategwĩtĩkia. Kaĩ ekwaria wega mũndũ. Ũkĩmenye kwaria haha ti ũndũ ũmwe na kwaria mũciĩ. Kwaria mũciĩ nĩ kũngĩ. Nĩ ta ũrĩa redio, TV redio ũngĩnyitithĩria haha, ũngĩthiĩ handũ hangĩ no nginya ũcenjie handũ hangĩ. Ũguo nĩguo itũhana. Koguo kũrĩ andũ mamenyire kwaria wega mbere ya andũ. Ekwarĩria atumia magatheka othe. No mũtumia wake nĩ aramenya haha nĩ caitani ĩrathekia atumia arĩkũ. Aya, haha hatirĩ wĩra. Rĩu koguo mũndũ endaga gwĩthima na rĩrĩ na andũ arĩa mwĩ nao mũciĩ kana nĩ wamenyire kwaria. Tiga gwĩthima na Sunday. Sunday haha haleluya, waria ndagĩka andũ makauga we warĩtie wega. Sunday tũtingĩgũthima akĩrĩ mbere itũ. Tũkwenda tũgũthime na Jumatatũ nginya Juma. Na mũno mũno mũtumia waku ũrio, mũndũ nĩ amenyire kwaria. Mũtumia auga mũndũ nĩ amenyire kwaria, no amenyire kwaria. Ona harĩ mũhunjia ndathiĩte gũthikĩrĩria, mũhunjia mũnene mũno. No ũcio ndahunjagia tondũ ndĩrahunjia. Ahunjagia mũtumia wake arĩ haha. Nĩguo ndamũragia nĩkĩ ũrahunjia mũtumia arĩ haha. Akĩnjĩra nĩgetha ndatua gũthiĩ mũno rĩ, nĩ angucagucagia mũbuto. Rĩu agucagucagia ũguo akauga nĩ ndĩramenya nĩ ndaria ũru. Ngiuga Ngai ũndeithie ndikanakũre handĩ ũguo. We nĩ mũnene, nĩ mũhunjia mũnene, ona andũ arĩa mamũrũmĩrĩire nĩ aingĩ mũno. No rĩu no aikĩrire mũtumia wake hau. Ona nĩ augaga, ariũ a ithe witũ ũngĩhunjia rekei, rekei mwarĩ wa ithe witũ oke haha, aikare o hakuhĩ na ithuĩ tũgagĩciria hihi nĩendaga tũtawa kana maĩ kana kĩndũ kĩngĩ. Githĩ nĩ mũbuto? Akira kĩroko ũguo ũkaigua ũguo, nĩ ndahutio haha, nĩ ndamenya harĩ ũndũ. Na nĩma nĩ ekwaragia ũru no ndekũmenyaga. Kaba gũthondeka rũrĩmĩ tene, tondũ mũndũ akũra ndahotaga gwĩthambia. Mũndũ arĩ mũnini nĩguo ahotaga gwĩthambia. Ona andũ arĩa atheru aingĩ nĩ aya rika rĩrĩ rĩnini. Mũndũ arĩ gũkũra, gwĩthamba rĩu ndekũhota mũno. Koguo ũngĩremwo nĩ gwĩthamba wĩ mũhonoki mũnini, wakũra ndũkahota gwĩthamba. Na ti raithi ũngĩona mũndũ ũgũgũthambia tondũ onake nĩ arenda gwĩthamba. One. Mwathani agocwo. Rĩu ithe tũtiagĩkinya he kanua. Kanua kendaga gũthambio maita maingĩ mũthenya. Kanua rĩ, kendaga mũndũ akahera maita maingĩ. Wamenya kwaria kiugo na kũbinga kĩrĩa kanua gaku kaugĩte, nĩ ũgũkora ũrahĩtia rita rĩmwe mweri. No ũngĩaga gũkarora, mũndũ ahĩtagia continuously, na especially arĩa mũhikĩtie atumia Agĩkũyũ. Atumia Agĩkũyũ kaingĩ matiĩraga mũndũ nĩ araria ũru. Maugaga nĩ gũkirĩrĩria. No ndĩmũkirĩrĩirie. No rĩu ũngĩũria nĩ gũkirĩrĩria kĩ? Kanua. Na twana twa tũirĩtu nĩ twambagĩrĩria kũmenya baba, baba nĩguo aragia, ũkaigua tũkĩrana. Dadi nĩguo aragia, aragia ũru. No tũmwana tũtimenyaga nĩ waragia ũru. Rĩu mũndũ nĩguo endaga kũmenya tene, ũgathondeka wĩ mũnini, tondũ wakũra ndũngĩhota gwĩka atĩa? Gũthondeka. Mũririkane mũtĩ wĩ mũnini, no ũũgonye ũtware kũndũ kũngĩ. No mũtĩ mũkũrũ ũngĩgonya nĩ kunĩka unĩkaga. Nawe ũngĩmenyera kwaria ũru, na nĩ watũrire kanitha mũno, ndũkahota gũtiga kwaria ũru. Kahinda tũnini ndamũhe ĩ. Na rũciũ ithe twatũkĩrore gwĩtheria kuma ngingo gũcoka na thĩ. Tũkĩrore nakuo gũtheragia atĩa. Na ithe mũtikĩũĩ kiugo kĩa Ngai kĩrĩa kiugĩte atĩ, kiugĩte atĩ tũikare tũrĩ atheru, ngoro. Ta rorai kiugo kĩu tondũ nĩ tũgĩgĩthomaga kaingĩ. Ndĩmũrore ciugo igĩrĩ ithatũ niĩ ngĩikare thĩ. Mathayo 5 rĩ, na ũkũhete kũhunjia nginya thaa cigana na nĩ ndona gwatuka. Ũkanjĩraga ndigathiĩ mũno. Njagĩrĩirwo nĩ kũhunjia ithaa rĩmwe na kĩndũ kĩnini, na nĩ ndĩrona rĩ hakuhĩ gũthira. Kũrathimwo rĩ, kana gũkena rĩ, nĩ arĩa atheru ngoro. Ngoro ĩha, ĩ haha, nĩho tũkarora rũciũ. Gũthera ngoro nĩ atĩa? Na maandĩko maugĩte mũndũ mũtheru ngoro nĩkĩ ekaga? Nĩ onaga ũ? So ũngĩona nĩ ũrona caitani mũno nĩ ngoro ĩna gĩko. Tondũ mũndũ mũtheru onaga ũ? Katiguo kiugo kĩu kiugĩte? Blessed, nĩ ũrandĩka we, ũrandĩka haha T V-inĩ. Matthew 5:8. Blessed are the pure in heart, for they shall see God. If you see devil, what is wrong with you? Ngoro. Na rĩu nĩ tũgakĩrora ngoro nĩ ĩrĩkũ. Ti ĩno ya biological heart mũno ũrĩa tũngĩciria. Nĩ ngoro ya kĩroho. Tũmĩrore na tũrore kana nĩyo ĩtũmĩte tuone ngoma nyingĩ mũtũrĩre-inĩ. Wathiĩ wĩra-inĩ ũgakora nĩ ngoma theri. Wakoma ũtukũ nĩ ta wakoma kwa ngoma. Mũndũ aitagwo e wiki ũtukũ ũgokĩra ũkarigwo rĩu rĩ ndĩkomaga kwa angĩkorwo ndĩraitirwo hakwa. Rĩu mũndũ athĩnagio ũtukũ na Biblia yugĩte atĩ ũngĩona ũkĩaga toro ũtukũ irathimo cia Ngai nĩ ũkwaga tondũ Ngai aheaga mũndũ irathimo ciake eki ũngĩona toro waku nĩ wa interview naguo rĩ harĩ kĩrathimo ũrenda gũtunywo nĩ caitani. Caitani angĩona nĩ ũkũrathimwo ambagĩrĩria gũka ũtukũ na kĩrĩa gĩtũmaga ũke ũtukũ nĩ tondũ ngoro ĩna gĩko. Blessed are the pure in heart, they shall see God. So the dirty in heart shall see who? Devil. Na nĩ mũramenya ũhoro ũcio ũrĩa ũrathiĩ. Mũndũ onaga devil. Rĩu maũndũ macio nĩmo tũgakĩrora rũciũ tũmarore ũrĩa mahana. Ithe twahoere andũ erĩ kana atatũ nĩgetha tũkĩrĩkie gĩthomo. Nĩ mwarathimwo. Na ndaria na Gĩkũyũ na niĩ ndiĩrĩgĩte kũhunjia na Gĩkũyũ rĩu mũngĩigua ta ndĩratondoira hanini. Nĩ Gĩthweri. Gĩthweri rũrĩmĩ kiumaga ũndũ ũngĩ. Gĩkũyũ kĩendaga kuma na rũrĩmĩ ruothe. Gĩthweri mũndũ nĩ akũnjaga rũrĩmĩ hanini. Gĩthũngũ nakĩo gagĩkũnja biũ nĩgetha kiume wega. Rĩu Ngai amũrathime. Rekei tũinamie mothiũ maitũ tũhoe ndagĩka ĩmwe njoke ndĩmwĩre nĩ akũhoera ngĩikare thĩ. Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ciugo icio ndaria thĩinĩ wa kanitha ũyũ wa African Holy Ghost Church. Na nĩ ndakũria ũririkane andũ aya tondũ nĩ ngũmera mahoe Mwathani metherie. Mathera rĩ caitani ekũmeherera atarĩ mũingate tondũ nĩ ugĩte tũregane na ũrĩa mũũru nake nĩ arĩtweheragĩra. Twaregana nake twĩtheretie ndangĩcoka tũkuhĩrĩria. Ngai tũgĩkũhoya ũtũigue no tũthikĩrĩrie Mwathani na wĩite roho waku mũtheru igũrũ rĩa andũ aya. Reke ithuothe tũthiĩ mbere ya Ngai tũhoe ndagĩka igĩrĩ. O mũndũ nĩ arĩrie Ngai harĩa ekũhota, o mũndũ nĩ etherie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai nĩ egũtũigua tũkĩhoya. O mũndũ akĩarĩria Ngai, Ngai nĩ ekũigua mahoya make. Arĩria Ngai o harĩa ũrĩ na ngoro yaku kana na kanua gaku ũrĩa ũkũhota, nake Mwathani atũigue. Na mũndũ akĩna andũ agambagia hanini nĩgetha andũ acio mahote kwaria mategwĩtigĩra neighbor, ũkagambagia hanini na rĩrĩa ndĩrahunjia ũkahũraga hanini nĩgetha ũkahe background music. Rekei tũhoe o mũndũ nĩ ehoere ndagĩka ĩmwe. Thank you Ngai nĩ kwagĩrĩire. Ciugo icio Mwathani ndaria mbere ya andũ aku nĩ ciagĩrĩire wĩgocithie wĩonanie Mwathani tondũ ciugo ciaku nĩ cia ma na nĩ wauga atĩ tũngĩhingia maathani maku thayũ ũkũhana rũĩ, tũngĩhingia maathani maku Mwathani wauga nĩ gũkũhana tarĩ makũmbĩ ma iria-inĩ matũkorete. Ngai o mũndũ agĩkwarĩria ũmũigue ũmũthikĩrĩrie ũmũririkane na ũmwambararie tondũ kiugo gĩaku nĩ kĩa ma na ti kĩa maheni. Your word is true, it is not a lie. Father, we worship you. Father, we give you praise, we give you glory. Wĩhoere wĩhoere ũrĩa ũkũhota. Ngoro yaku reke ĩrekererie harĩ Ngai, reke meciria maku marekererio harĩ Ngai, wĩre Ngai ũrĩa ũkwenda. Nĩ gĩtama nĩ kĩeherire rĩu mũndũ ehoere, mũndũ ere Ngai ũrĩa ekũigua ngoro yake ĩkwenda, nĩgetha Ngai aigue agũcokerie mahoya maku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rakarabarabarabaca. We Ngai nĩ wagĩrĩire kũgocwo, nĩ wagĩrĩire gũkumio. Rekei tũrũgame nĩgetha hoere andũ erĩ atatũ ngĩcoke na niĩ ngĩikare thĩ mũthenya ũyũ wa mbere tuge nĩ wathire wega. Rũgama o harĩa ũrĩ. Ngai marĩa me muoyo thikĩrĩria we igũrũ roho agĩũka nĩ ũndũ wa na tondũ rĩu na ningĩ ũrĩ ndũgatũte. Tũtongorie Mwathani. Ibuku-inĩ rĩa muoyo na tondũ ũrĩ mũnene na ningĩ ũrĩ mũigana ndũgatũtige Utongorie Mwathani nĩguo tũgakorwo hamwe na Ibrahimu ibuku-inĩ rĩa muoyo Ngai wakwa na tondũ ũrĩ mũnene na ningĩ ũrĩ mũigana ndũgatũtige. Haya haya tũtigire hau rĩu. Ngĩhunjia nĩ ndona mũndũ ũthĩnagio nĩ nda mũno gũkũ na nĩ ngwenda ũke haha tondũ kĩheo nĩ Ngai ũheanaga gĩa kũhonania na ũngĩona mwathani akĩnyonia nda ĩyo yaku nĩ ũkũhona na ndĩgũcoka gũgũthĩnia. Ũrĩa ũthĩnagio nĩ nda nĩ oke haha. Nĩ ũmĩhete indo nyingĩ mũno, indo iria ũnyuĩte nĩ nyingĩ nĩgetha ĩtige kũrehe thĩna, ĩkarega, no mwathani nĩ egũkũhonia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na nĩ ngwĩta ũngĩ ũrĩa ngwĩta nĩ wa maitho tondũ maitho maku nĩ mambĩrĩirie kũrehe thĩna nginya gũthoma kĩrĩkanĩro nĩ kĩrakũrehera thĩna, nawe ũkahaha wĩtĩkie mwathani nĩgetha akũhonie maitho macio. Tũrenda mawĩira rũciũ tũigue mawĩira ma ũrĩa Ngai ekĩte kĩama kĩrĩa aringĩte tondũ maandĩko maugĩte tũhoyanĩre twĩtĩkĩtie. Maandĩko maugĩte atĩ angĩkorwo kũrĩ mũndũ wĩna thĩna ahoerwo etĩkia rĩ, Ngai nĩ ekũmũringĩra kĩama. Kũrĩ mũndũ ũtarahota gwĩkĩra iratũ iria ĩkĩraga tondũ wa magũrũ maku. Magũrũ maku makoretwo makĩimba rĩu koguo ũrekĩra iratũ iria ũtekĩraga. Nawe ũka haha ngũhoere kuhakĩrĩriai tigai kũrugama hanene mũno, kuhakĩrĩriai kuhakĩrĩriai kuhakĩrĩriai. Rĩu rĩu nĩ wamenya rĩu tondũ nĩ ndĩ gũkũ mũkamba gũtiga gũtuĩka kũrinũ mũgatuĩka ndarĩkia. Ũkokai hakuhĩ ũkokai hakuhĩ na onawe heherera mabishop. Bishop Johana ikara thĩ, nĩ ngũnogirie mũno hau, nĩ ngũkũhoera o hau. Bwana Yesu asifiwe. Tũkĩina rwĩmbo rũu ngũhoera andũ aya nĩgetha mahone na harĩa ũngĩ ngũhoera. We rĩ, we nĩ mwana wagire na Ngai arauga nĩ egũkũhe mwana, egũkũhonia ahonie mũthuri waku na hagĩe mwana. Umĩra haha nĩgetha ũringĩrwo kĩama kĩu, hatirĩ ũndũ ũtahotekaga kwĩ Ngai. Tũtongorie Mwathani nĩguo hamwe na Ibrahimu ibuku-inĩ rĩa muoyo Ngai wakwa na tondũ ũrĩ mũnene na ningĩ ũrĩ mũigana ndũgatũtige watongoririe Musa na gĩtugĩ kĩa mwaki ĩroimaga Misiri ĩnyũmba ya ũkombo Ngai wakwa na tondũ ũrĩ mũnene na ningĩ ũrĩ mũigua Ngai wakwa ndũgatũtige. Ngai Baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩngwerũha ndakũra ngũgocaga ndũkandiganĩre. Ndũgetĩkĩre no nĩ ũhoro wanyonire ndĩ muohe na mĩhĩndo ya gĩkuũ thakame ona maĩ nĩciamĩtuaga Ngai wakwa natũra ngũgocaga ekwa ngoma ona ndũgetĩkĩre no nĩ ũhoro wa kuma mũkundirie thiki arĩ ndũrũ ta nyongo nĩguo ingĩ magũage arĩa angĩ magokĩra atũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre no nĩ ũhoro wa ikuũmaga imakĩgayo mũnene wa gũkũ thĩ Egaire mwathania gĩtuĩka igai rĩa Ngai wakwa natũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre no nĩ ũhoro gũthambio kũnene gũthambio kũnene gũthambio kũnene Jesũ gũthambio kũnene gũthambio kũnene gũthambio kũnene gũikario kũnene gũikario kũnene gũikario kũnene Jesũ kũiyũrio kũnene kũiyũrio kũiyũrio kũnene Jesũ ũkirĩrwo mehia ũkirĩrwo mehia ũkirĩrwo mehia thayũ mũnene thayũ mũnene thayũ mũnene gĩkeno kĩa ngoro gĩkeno kĩa ngoro gĩkeno kĩa ngoro Jesũ muoyo wa tene wa tene muoyo wa tene Jesũ Roho mũtheru mũtheru Roho mũtheru Jesũ. Haya haya haya, nĩ wega nĩ maina wega no no nĩ ndona gũkũ ta kwĩna mũthuri ũraikara arĩ wiki mũtumia wake makarehanĩra thĩna na niĩ ndiendaga kũhitha ũrĩa roho arauga nĩgetha tũhonie andũ. Akorwo nĩwe wĩna gĩthukathuko kĩu rĩu wĩtĩkie Ngai mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndahoera mũthuri ũrĩa wĩna maũndũ maingĩ maramũgia ma mũciĩ magakorwo andũ matiraiguana meciria na ngoro kuma ũmũthĩ kĩroho kĩu kĩrokĩte kũu kĩehere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũrũ wa Ngai na nĩ ndahoya mũciĩ ũcio ũrũgame na mĩciĩ ĩrĩa ĩngĩ ĩ haha ĩkoretwo na thĩna ĩkaga thayũ ndathana thayũ kuma ũmũthĩ ta ũrĩa kiugo gĩaku kiugĩte peace in Jesus mighty name we pray. Ngai akĩmũrathime mũno asante nĩ mũthenya ũcio wa mbere. Bwana asifiwe. Haleluya. Nĩ mwarathimwo githĩ mũtiakĩigua rĩu twĩthambe na rwĩmbo rwitũ githĩ rũtigĩtwĩraga o ũguo ũthambie ngoro meciria na ngoro thĩiniĩ gũthere. Bwana asiwe sana. Ũmũthĩ twerwo tũthambie kĩ meciria, na rũciũ tũke tũtarĩrio tũthera ngoro. Haleluya. Nĩgetha tũkona Ngai, tondũ tũtarĩ ũguo tũtikona Ngai. Ngai amũrathime mũno, na nĩ twakena mũno Archbishop nĩ ciugo icio cia Ngai, nĩ ciugo i muoyo, nĩ ciugo theru, na rũciũ tũgoka o ũguo. Haleluya. Na tũthiĩ twĩre arĩa angĩ rĩu rũciũ tũke tũthambio kĩ ngoro. Haleluya. Ũhoro ũcio nĩ mwega, na nĩ ndĩmwĩraga kaingĩ ũrĩa maandĩko moigaga, now that you know you only be blessed. Now that you know these things, you only be blessed if you do them. Now that you know, do them. Na nĩ waigua atĩ thayũ ũriunata kĩ ta rũĩ rũgũthere rũgũtherera. Haleluya. Rĩu thayũ ũtherere mũciĩ, thayũ ũtherere kanitha, thayũ ũtherere wĩra-inĩ. Na nĩ waigua no kũigua maathani ma kĩ ma Ngai. Ũhoro ũcio katarĩ mũnene mũno. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Rĩu gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũgwĩka nĩ tondũ wa mahinda, na nĩgetha rĩu ningĩ rũciũ mwagĩũka tũgakorwo gũkũ rũciũ o mathaa marĩa tũrĩkanĩrĩte kuma thaa 10 tũkorwo kũ, nĩgetha tũgoce Ngai. Na nĩ mwaigua mwathani okaga tene, ũguo ndũkende gũcererwo, tondũ woka nĩguo ũkũmuona. Nawe oigaga athiaga mbere nĩguo erire arutwo ake nĩngũthiĩ mbere ya yanyu. Ũguo tũgoka tene nĩgetha tũtũngane na mwathani. Haleluya. Rĩu Ngai amũrathime na amwĩke wega, mũgĩe na hwaĩ-inĩ mwega. Na twakiuma nja nĩ harĩ kanyamũ tũngĩnyuanĩra gũkũ kwa Jesu, gũtikoragwo na ihenya. Archbishop, nĩgetha tũkĩnyuanĩre tũgĩkene nĩ tondũ wa mwathani. Rĩu ngwĩta bishop witũ ngĩre bishop witũ mwenzako oke atũrĩkĩria rĩwe, nĩgetha kĩrathimo gĩake gĩkorwo gĩ kĩnene nene. Bishop, kĩo tũrĩkĩrie na ihoyo gĩtũrathime. Thank you, karibu sana. Bas rĩu nĩ njũĩ arĩa othe tuma gĩikaro gĩkĩ, gũtirĩ mũndũ Ngai atatugĩte na njĩra ya kũigua kiugo kĩrĩa kĩarĩtio gĩikaro gĩkĩ nĩ ndungata ya Ngai. Rekei tũhoe. Rĩtwa rĩa Jesu witũ nĩ twarĩgoca mwathani, we wĩ igũrũ mũno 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 matu-inĩ. We wakuire ũkĩte gũkũ thĩ nĩ ũndũ witũ wa mĩoyo ĩno mwathani. Ũgĩtũkuĩra ũkiuma maĩ na thakame nĩgetha tũtheragio na tũikarage tũrĩ atheru, Jesu mwana wa Ngai. Ona rĩu noguo ciugo ciaku cioiga atĩrĩ, tũtherie mwathani. Haleluya. Tũtherie Jesu mwana wa Ngai tũkiuma gĩikaro gĩkĩ. Baba, nĩ waigua ũhoro waku ithe witũ ũrĩa watũhe mwathani, tũikare ũtheru-inĩ waku Jesu gatũrume ka Ngai, nĩgetha tũkona muoyo wa tene na tene. Tondũ nĩ tũkuma mwathani, amũkĩra baba itũ ndungata ciaku iria ciothe igũkĩte gĩikaro gĩkĩ, na makĩria ndungata yaku ũcio watũrehere kiugo gĩaku kĩega, Jesu mwana wa Ngai. Ũromũrathima baba, nĩ ũndũ rĩ we nĩwe watuire Mutha matukũ-inĩ ma tene nyũmba ya kũigwo mĩthithũ ya irio cia arĩa othe me muoyo. Nĩwe watuire ngombo yaku Musa, ngoro yake ũkĩmĩtua nyũmba ya kũigwo mĩthithũ yothe ya arĩa othe me muoyo. Mwathani, twagũthaitha baba itũ, ndũkareke ithe witũ ngoro ici ciothe ciume gĩikaro gĩkĩ itarĩte rwĩga rwa ndungata yaku mwathani, tondũ nĩ ũmũtuĩte baba itũ wa kũigagwo mũthithũ wothe wa muoyo. Twagũthaitha Ngai, nĩ twamũkĩra irio icio mwathani twaheo nĩ ndungata yaku baba, nawe tũrathime Jesu mwana wa Ngai tũkiumagara. Gwakorwo gwĩ kĩndũ ndungata yaku angĩnyua gũkũ kana arĩe kana maĩ, Jesu we waigire atĩrĩ, arĩa othe makahe mũndũ Waku maĩ matheri ona rĩ gĩkombe. Ngai Ithe witũ ndakaga mũcara. Heana kĩrĩa gĩothe gĩ gũkũ na gĩkũrĩo nĩ ndungata ciaku. Nĩ twakĩrathima Jesu mwana wa Ngai, tũgĩcoka gũtigana narĩo na arĩa Ithe witũ. Rĩtwa-inĩ rĩa Jesu ndahoya na ndacokia ngatho. Amen. Thank you, thank you muno, Bishop. Rĩu ngũria David oke atũtarĩrie ũrĩa tũgũkiuma na ũrĩa tũgũkĩ refresh. Karibu sana, David. Thank you, Pastor. Mwathani arogocwo. Bishop, Archbishop wona uma, is our humble request, hena kanyamu tũkũnyuanĩra. So nĩ njũĩ the protocol team nĩ mũkũmbũnga to the dining hall kana kũrĩa igũrũ, and that's where we have a refreshments. Tũtũguo twakĩhoerwo. All the other members